Ti kĩheo gĩothe ũngĩheo nĩ mũndũ ũguo oe. Tondũ nginya nĩ ũkũheo kĩheo o ũguo rĩngĩ kĩrutĩirwo magongona na kumanagia na hau kĩheo kĩu kumanagia na hau rĩ gĩkuohe. Ti iheo ciothe ũngĩkaheo kĩndũ kwanja boyfriend na girlfriend atĩ mũndũ atĩ nĩ ũkaha nĩ akũrehere nginya thimũ ta ĩno, ũngĩkĩheo thimũ ĩrutĩirwo magongona ma ngoma kumanagia na hau mũtũro waku ũthirĩre hau. Na by the way, reke ngwĩre gũikaraga kwĩngĩ na kũhoyaga nĩ wega mũno, tondũ rĩngĩ ndũngĩkora mogwati-inĩ ta mau. Ĩni ona gacheni gũkĩnengerwo. Nĩguo. Hey, ke ngũhe, hey, gaka nĩ gacheni ka gold. Ĩĩ nĩguo. Reke ngũhe gacheni gaka ũgekĩre haha ũgagekĩra ngingo. No ũkoraga mũndũ akiuga he hako siwezi peana, hako nilipewa na fulani. Iye no koga tu. Ndå maå maya twaragia aha rĩngĩ kwĩ andũ mangĩmahũthia ũguo, no maũndũ maya Saimo rĩ twaragia ũguo nĩ andũ mũndũ ũngĩenda kũhingũka maitho rĩ, mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩrĩ kũhĩga kumanagia na hau rĩ, no ũhote kũhĩga na maũndũ maya. Saimo ti maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩ ti indo ciothe kwanja ngũrũ ũrabatara kũingĩra gwaku nyũmba. Ũrĩa tugaga ona kũngĩhotekeka nyũmba ona nyũmba ĩrĩa ũraikara Saimo thiĩ ũanoit. Tondũ rĩngĩ tokorwo harĩ ya mũganga, yarĩ ya mũndũ warutagĩrwo magongona, rĩngĩ ona kũu mũndũ ũcio rĩngĩ ona nyũmba ĩyo yoragĩirwo mũndũ, rĩu nawe woka kũu ona ndũnamĩhoera. Kũu kwĩna roho wa kũragana. Na nĩkĩo njugaga nginya kwĩ kũndũ Saimo ũngĩikara ũthĩne. Gwĩ kũndũ ũngĩikara na mũtumia waku, wathiĩte na mũtumia waingĩra nyũmba ĩyo kumanagia na hau mũtigane. Na mũhĩtanie. Na mũhĩtanie. No ũngĩtuire mũno ũigue Ngai nginya mũndũ ũrĩa ũikaraga nyũmba ĩno rĩ, matũraga ũguo. Matũraga ũguo, matũraga marũaga. Na mũndũ ũikaraga gũkũ onake matiganĩire na mũtumia ũcio, ona ũcio ũngĩ rĩ onake matiganĩire gũkũ. Ĩno nyũmba nĩ ta ĩrĩ mũtino. Nĩ ĩrĩ maũndũ. Nĩ ĩrĩ maũndũ. Rĩu no ũkore nyũmba ĩyo kwĩna kĩrĩkano kĩa mũthemba ta ũcio, na tondũ andũ a Ngai tũtiendaga kũmenya rĩ, tũhũthagia maũndũ mangĩ na maũndũ macio magacoka magatuĩka ũgwati harĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Tondũ no ũkore hihi mũndũ ũrĩa wakoragwo na ndori ĩyo rĩ, rĩngĩ yarĩ Ngai yake. Ĩni, akĩrĩ gĩkai gĩake agĩkĩoya na kumanagia hau akĩambia gũkĩrutĩra magongona. Koguo gĩoka gwaku rĩ ndũrakĩhe mbũri, gĩoka gwaku rĩ ndũrakĩhe thakame, gĩoka gwaku rĩ ndũrakĩhe. Nawe ũgakĩgũra. Nawe ũgakĩgũra. Nĩ wacemania na gĩtendĩ mbĩa kĩega. Kĩega. Na megoro ĩ. Ũgathiĩ nakĩo. Ũgakĩigaga nginya ũrĩrĩ. Ũkomaga nakĩo kĩnyitĩte ũguo. Ũkomaga nakĩo kĩnyitĩte ũguo. Tarĩ mũthuri waku. Nĩkĩ gĩkũrara ũrege gũkomwo nawe? Gĩgũkoma nawe kĩu na gĩgũkũhũthĩra nginya na gũkũ thutha. Nĩkĩ na iroto ingĩ njũru. Andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa mareka atĩrĩ, mahinyĩrĩirio nĩ mĩrango ĩyo. Rĩngĩ mũndũ akĩmenyaga na rĩngĩ rĩ Saimo rĩ mũndũ atekũmenya. Kahakani rĩ mathiĩ gũthigana rĩ aiya indo rĩ gatokĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kuoya indo iria itagĩrĩirwo, indo iria atagĩrĩirwo nĩ kuoya akĩiga gwake. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana nginya maigĩte ndori cia ngoma kwao. Ndori? By the way, ndori. Niĩ ngĩrĩ mũtumia ndahoyagĩra. Thĩna wake warĩ kĩndori, akĩona tu kĩndori kĩa mũtumba. Agĩthiĩ agĩkĩoya kĩnene mũno, agĩthiĩ agĩkĩiga gwake nyũmba. Gwake nyũmba agĩkĩiga gĩtĩ-inĩ. No kumanagia na hau oya kĩndori kĩu aiga nyũmba-inĩ. Iroto iria ambĩrĩirie kũrota, aiguaga andũ magĩkinyanga gwake. Na nĩ kĩndori. Nĩguo. Na rita rĩmwe agacencaga kĩnyamũ gĩkĩ, anga kĩnyamũ gĩkĩ anga gĩtirĩ na Ngai thĩinĩ wakĩo. Nĩguo. Anga ĩno ti ndori ya kawaida. Athiĩ kũmĩrora ũguo rĩ, akona ĩgĩbucia. Ngai. Ĩ? Ĩ, akona nĩ yabucia. O tũritho tũikona, ai, nĩ ta yamũrora. Ĩgacencia ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ũgacoka ũkauga, ai, ndori ndĩngĩka ũguo. Ndori ndĩngĩka ũguo. No ndori ĩyo rĩ, ĩna kĩrĩkanĩro, ĩna maroho. Niĩ ndanaigua story nyingĩ mũno cia ndori, andũ makĩheana cia ndori. Ona he mũndũ ndaiguire akiuga akomire ũtukũ akĩrota ndori ĩkĩmũrũma ciara cia ndori ĩrĩa ĩ gwake, gĩtendĩ mbĩa kĩigĩte hau, arotire gĩkĩmũrũma ciara ũguo. Nĩ ũrĩ warota kĩroto ũkaigua nĩ very real, kĩroto kĩu nĩ real. Okĩrire akiugaga mbu. Kajini rĩ, ihũraga andũ atĩa? Ona ithuĩ tuonaga na gũkũ Mũrang'a. Na ndaigĩte nĩ ngũthiĩ kuo. Haya, kwarĩ na jini ciĩ na kũu? Nĩ na kũu, tondũ irahũra andũ na mahiga, arabu ũgacoka ũgakora irio ciaku nĩ ciekĩrwo atĩ, na ndũnona nũ weka atĩ. Ndũ? Irio. Cieka atĩa? Ikamĩrwo, na ndũnona nũ wamĩa. Mwaruga irio rĩ, ũgakora nĩ ciamĩrwo, kana nĩ ciekĩrwo tĩri. Mai ma mũndũ? Ĩni. Na ndũnona nũ weka atĩ ũguo, na kũrugaga hau. Ĩyo nĩguo mbara cia maroho ihana. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ mararatha. Na Ngai ndarĩ hamwe nao. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo marona maũndũ nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ti ritho rĩa Ngai. Nĩ third eye. Nĩguo. Same ũndũ third eye nĩ menyaga nginya ũgĩtonga. Kĩrĩo gĩa Caitani gĩkamenya ũguo. Simon nĩarathiĩ gũtonga, Mboguo nĩarathiĩ gũtonga, Pastor Sam nĩarathiĩ gũtonga. Na kumanagia na hau rĩ, kĩritho kĩrĩa kĩona rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ kũhurunja kĩhurunjaga indo ciaku, nĩ kũgeria kĩgeragia ũrĩa ũngĩthĩna, tondũ okorwo he kĩndũ Caitani arũaga nakĩo nĩ irathimo cia andũ a Ngai. Ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ, ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno, ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa, na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Mburoti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio mburoti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma rami-inĩ haha rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneiba, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya Tayari kũu. Bei nĩ 160,000, broti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigũka 180,000 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe citigathire. Ndũgetĩkĩre gũtigwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Nĩndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ studio-inĩ ici citũ Ngai atũhete. Mwe karibu sana sana. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ndĩ haha na Pastor Sam Mwaura. Hey, Pastor Sam. Hey. Abo geithia andũ tondũ nĩ makũrĩtie mũno. Ĩĩ. Ndamũgeithia mũno andũ a Ngai inyuĩ twendete. Ona ithuĩ nĩtũmũmicĩte mũno. Nĩguo. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtokwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Asante sana. Andũ matiakĩndũmĩra message mũno. Makĩnjoragia Pastor Sam ako wapi? Ĩĩ. Nĩtũranĩtwo hanini. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa tũmaũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ndarĩ na kĩhoma. Ĩĩ. Njikarire mũno ngwĩciria nĩrona gũkũ. Nĩndĩrona haha ũguo nĩ hĩndĩ ĩrathira. Ĩĩ, no Mwathani akĩnjĩkĩte wega. Amen. Kiugo gĩake kiugĩte nĩ tũhonete. Nĩguo. Rĩu koguo niĩ ndĩkĩrĩ mũhonu. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Asante sana. Ĩĩ. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ĩĩ. Ndakora no tũthiĩte wega. Ĩhĩ. Rĩu sound tũtigũcoka gũthĩnĩka nĩ mĩgambo mũno. Ĩĩ. Ndĩrakĩona microphone icio. Microphone haha twĩna njerũ. Ngwĩciria ona mwĩroreri nĩ araigua mũgambo nĩ wacenjia rĩu. Ĩĩ. Nĩ tũu tũngĩ mũndũ aratindaga ũũ. Ĩĩ, ũgĩetherera mũgambo nĩgetha ũingĩre hau thĩinĩ. Ĩĩ. Ũkĩhĩtĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ ma ũtugi. Nĩguo. Tũramenya ona indo iria tũrabatara thĩinĩ wa studio ĩno. Ĩĩ nĩguo. Cia gũka live. Ĩĩ, kwanza icio nĩ citũhĩngĩte mũno. Ĩĩ, nĩ tũhĩngĩte mũno. Tondũ korwo nĩ tũkoragwo nacio rĩ. Ngwĩciria tũngĩũkaga o hwaĩ-inĩ. Tũngĩũkaga o hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Tũgoka tũkanyihia hwaĩ na andũ aya, tũkorania ciũria igĩrĩ. Ĩĩ nĩguo. Ithatũ. No ngwĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ ekũhutia mũndũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wake. Nĩma nĩma. Na nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ. Very true. O ũrĩa kwahoteka. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ngai ndarĩ aremwo nĩ ũndũ o wothe. Nĩguo. Na ngwĩciria ona ũndũ ũcio rĩ, ingĩtua kũheana nĩ ndĩheana njane ya harĩa ndambĩrĩirie maũndũ maya. Na biũ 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 ona gũkorwo ngĩhota atĩ kwĩgũrĩra nginya tripod ta ĩno rĩ, niĩ nyonaga nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ kũhoya ndahoyaga indo nyingĩ. Nginya tũrapeli, nĩwona he tũrapeli twĩho tumaga ciringi anga 2,000. Tũrĩa tũngĩ twĩho tũkoragwo tũ wired, tũndingĩahotire kũgũra. Na nĩ ndathĩnĩkaga mũno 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 mũno. No ngona Ngai nĩ athiĩte akĩnginyũkithagia ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya. Nĩguo. Rĩu ona indo icio rĩ, nĩ njũĩ Ngai no agwĩka ũndũ. Ma nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ gũgĩkinya mweri wa 7 nĩguo nĩ tũgũkorwo na indo icio. Amen. Amen. Nĩ ndaratha. I receive it. Amen. Amen, amen. Thank you mũno. Nĩ ngwendete Pastor Sam tondũ nĩ ũnyendagĩra maũndũ mega mũno mũno mũno. Na ona ũkĩhoya mahoya, ndirĩ ndaigua ũhoete mahoya ũkaga kũgweta studio ĩno. Aca. Ngai arokũrathima mũno. Amen. Mwathani atũrehire haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩguo kĩu na agĩtũtua mũgambo. Very true. Na nĩgetha ona ithuĩ tũkũranagie. Ĩĩ nĩ ma. Na ndĩretĩkia ona ithuĩ andũ arĩa tũhunjagia gũkũ. Nĩ maũndũ mangĩ no ũremwo nĩ kwaria. Ĩĩ nĩguo. Reke tũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa studio ĩno. No tũke tũkũnyitĩrĩre na mwĩroreri witũ haha. Indo ta icio tũrabatara haha. Ĩĩ nĩguo. Tũhote gũcigũra tondũ na ithuĩ studio ĩno ĩtuĩkaga kĩrathimo harĩ ithuĩ. Very true. Ona ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo harĩ yo. Ona we mwĩroreri ũratwĩrorera haha. Nĩ njũĩ studio ĩno ya Simon nĩ kĩrathimo harĩ we. Ona we no ũtuĩke kĩrathimo harĩ studio ĩno. Gĩkinye mweri ũcio wa 7 tũkorwo tũgũrĩte indo ici ciothe na tũthiĩ na mbere. Na tũthiĩ na mbere. Ngai arokinyanĩria ũndũ ũcio. Nĩ egũkinyanĩria. Asante sana. Yes. Ndiũĩ ũkwenda twambĩrĩrie ha? Ngwenda twambĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Amen. Jesu mwega na mũthingu wega tũrome gatheru ka ũthingu we ũihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we Kristo wakuire nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia roho mũtheru wa Ngai tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ hamwe nawe na nĩkĩo mũthamaki nĩ tũragũbatara na njĩra nene thĩinĩ wa studio ĩno. Mwathani rĩngĩ tũrarĩria andũ morĩtwo nĩ hinya, tũrarĩria andũ arwaru, tũrarĩria andũ mũthamaki moragĩtwo ngoro na ngoro ciao mwathani gathunĩkanio, na tondũ we wĩ mũrigiti ũrĩa ũrigitaga ngoro mwathani honia ngoro ĩno, arĩa matarĩ na mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, arĩa matarĩ thayũ, we Kristo kahinda-inĩ ta gaka tũraririkana gũkua na kũriũka gwaku, we Kristo wariũkire na ũgĩtũhe igai rĩa thayũ, nĩ twaria thayũ igũrũ rĩgiĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera, arĩa mũthamaki matarĩ na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ nĩ cingĩrĩire njohi, nĩ cingĩrĩire mĩgũka, nĩ cingĩrĩire betting, mwathani he ngoro ici thayũ na ũhonie bamĩrĩ citũ na ihiko citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani kũrĩ andũ maratwĩrorera rĩngĩ matarĩ wĩra, tũgĩthiĩ na mbere Ngai reke mĩrango ya wĩra mahingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ mũthamaki maratwĩrorera no mende kuma raha-inĩ, angĩ mohetwo nĩ njohi, angĩ mohetwo nĩ bangi, angĩ mohetwo nĩ roho wa gay, angĩ mohetwo nĩ lesbian. We Ngai wohorire mĩtũrĩre itũ, ohora andũ aya mwathani na nĩgetha tũhote gũgũtungata hamwe. Kiugo gĩaku kiugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Mwathani nĩ tweta ciana citũ iria itahonokete thĩinĩ wa ũthamaki waku, nĩ tweta athuri aitũ mũthamaki arĩa matamenyanĩte nawe thĩinĩ wa ũthamaki waku, na nĩ twandĩkire mwaka ũyũ mwathani gũkũgĩa na magetha, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ mũthamaki ciana citũ nĩ ihonokete, athuri aitũ mũthamaki nĩ mahonokete, atumia aitũ mũthamaki nĩ mahonokete nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani tũgĩthiĩ na mbere nĩ twerigicĩrie na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai, nĩ twakaba indo citũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai, twatangatha gũtirĩ ritho rĩa ngoma mũthamaki rĩkũmonĩte indo citũ, rĩkũmonĩte ciana citũ, rĩkũmonĩte ũtonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai, na nĩ twerigicĩria mwĩroreri witũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai, gũtirĩ maroho ma revenge ona mamwe mekũmauma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Amen. Asante sana nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mahoya macio. Na tabarĩra ĩno tũmĩtaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Nyamũ ici rĩu nĩ ngũcenjia ici. Ici nĩ tũgũcenjia. Ici nĩ ngũcenjia mũndũ ndagakĩrigwo nĩkĩ. Nĩ ndona nyamũ ĩno nĩ nditũ mũno. Nĩ nditũ. Nĩ ĩramĩinamia ti ta kau kangĩ. No ngwĩciria tũgĩka show ĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩna njerũ cikũhota kũmĩ hold wega. Ũguo ũmũthĩ kindly bear with us for that. Na next time we will improve on that. So karibu sana Pastor Sam. Tabarĩra ĩno itũ ndauga tũmĩtaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Na andũ nĩ mohĩgĩte mũno. Niĩ reke ngwĩre. Na andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ andũ very serious. Andũ very very serious. Ũkaigua mũndũ arakũhũrĩra, ũkaigua ũrĩa aragũtarĩria, ũrĩa athiĩte agĩthomaga, akĩhingũkaga maitho, akĩhingũkaga meciria. Nĩ ĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩguo. Nĩ wega kuga ũguo. Nĩguo. Ona nĩ kwa rĩngĩ mũno twaragia nao na thimũ. Nĩguo. Na makahũrĩra na makanjĩra thuru tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩguo. Nĩ ĩkoretwo ĩ kĩrathimo. Very true. Kũrĩ mĩtũrĩre yao. Kwĩ maũndũ makoretwo rĩngĩ makoragwo makĩoya na ũhũthũ. Nĩguo. Na rĩu maũndũ macio rĩ matiramoya na ũhũthũ. Matiramoya ũguo. Nĩguo. Nĩ moĩ ũndũ ndũhanĩkaga oro ũguo. Very true. Saimo thimũ ĩno ndĩngĩrehe haha. Ndĩngĩrehe no nginya ĩkorwo nĩ mũndũ wa mĩrehe. No nginya gĩkorwo thimũ ĩno rĩ nĩ mũndũ wa mĩrehe na amĩigĩrĩra hau. Nĩguo. Rĩu nĩ ithuĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ kwĩ maũndũ materehaga. Nĩguo. No nginya mangĩkorwo marehwo nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩatũma maũndũ macio moke. Okay. Na rĩu ũngĩhota kũmenya maũndũ macio, Saimo ndũngĩikara thĩ na ndũngĩoya maũndũ mothe na itherũ. Oro ũguo. Oro ũguo. Ithuĩ twĩtĩtwo na mũtũrĩre witũ na mũrori witũ haha. Ithuĩ twĩtĩtwo mũtũrĩre witũ wĩ wa mbara. Nĩguo. Na mũtũrĩre wa mũndũ mũhonoku wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtũrĩre wa mbara. Nĩ njugaga haha kahinda-inĩ karĩa ka andũ gũikara ũguo nĩ gathirire. Nĩguo. Simon niĩ njugaga ndirenda kuga ũguo no nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Simon kanitha hĩndĩ ya gũikara kanitha ya gũthiĩ kũhunjĩrio na gũikara thĩ kahinda kau nĩ gathirire. Nĩguo. No rĩu andũ mathiaga kanitha-inĩ maita maingĩ nĩgetha tũhote kũrũa mbara citũ. Na ũngĩona okorwo he kĩndũ caitani ahũraga mũno nĩ kanitha. Tondũ hĩndĩ ciothe andũ moka hamwe rĩ, Simon nĩ kũrĩ mahoya marutaga wĩra, mahoya ma ngwatanĩro. Angĩkorwo arogi mangĩnyitana hamwe nĩ mahotaga gwĩka kĩũndũ kĩnene ona marĩ arogi. Nĩ ngwĩraga nginya arogi nĩ mehingaga kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua. Ndanathiĩ kwĩhingana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kang'oki Thĩka. Andũ a Kang'oki Thĩka. Hingo tene nĩ gwathiaga kwĩhingĩrwo. Na ngakwĩra twĩ kũu fasting rĩ, tũkona na warogi rĩ, mehingĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Ona me fasting. Hĩndĩ wanjĩraga atĩ kũndũ mwathiĩte kũhoya mũkai njĩrĩ kĩ wathire kũrogi. Twathiĩ kũhoya kũu rĩ, umenye angarĩ tareke njĩre andũ njĩraga andũ ona gũthiĩ kũhoya ũkaigua atĩ ndũrĩ na breakthrough ũndũ ũcio ndwagwo nĩ gũkua na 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 ũhũthũ atĩ wathiĩ kũhoya Saimo ũkaigua ndũrenda kũhoya ndũrĩ na breakthrough ya mahoya ũmenye kwĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kumanagia na hau rĩ kwĩna mbara na nĩkĩo kĩratũma one caitani akĩgirĩrĩria we mwenyewe ũhoe tondũ okorwo he kĩndũ he mũndũ ũtangĩra tũhoe nĩ caitani ndangĩenda tũhoe tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahoya Saimo rĩ ithuĩ hingo ĩyo tũconnectaga na Ngai na nĩ kũrĩ mĩbango yake na mbara ciake tũkinyagia mũico. Nĩ kũrĩ njemo ciake rĩngĩ nĩ mĩbango ĩkũbangĩte kũraga family citũ rĩngĩ nĩ maũndũ ekũbangĩte nĩ accident ekũbangĩte kũragana na nĩ kwenda kwĩra andũ maratwĩrorera haha mahoe. Imagine ndĩramakire mũno niĩ ndiendaga kuga ũguo no nĩ nyendaga kwaria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ndĩrona okorwo he kĩndũ caitani akoretwo akĩenda gwĩkĩra nĩ accident na tũngĩenda tũngĩaga kwarahũka Saimo accident no ikorwo ci maita merĩ moguo kũhana. Tigo rĩu ũrona kwĩna nyingĩ no gũkorwo kwĩna accident maita merĩ moguo koguo okorwo he kĩndũ andũ a Ngai marabatara rĩu nĩ twarahũke mũno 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 tũhoe na rĩrĩa twathiĩ kũhoya rĩ mĩbango tũ ya accident rĩ nĩ gũkehukaga na caitani akaremwo nĩ kũrĩkia mission ciake. Caitani ndendaga andũ mahoe. Wa kerĩ caitani ndendaga kiugo kĩa Ngai. Okorwo he kĩndũ caitani aroaga nakĩo nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai. Mahoya na kiugo kĩa Ngai. Ũkaigua rĩngĩ nĩ wathiĩ handũ niĩ ndanaigua ũguo Pastor Sam rĩngĩ ũgũthiĩte handũ kũhoya na uma na hinya biũ no wakinya hau ona ũkĩkoragwo rĩngĩ wĩ mahoya-inĩ ũhoete ũkaigua kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira. Kana wathiĩ kũhoya ũkaiguaga mahoya nĩ ta mararinga handũ ũkaigua ground ĩkũmĩire kũmĩte ndĩkoragwo ĩ kawaida. Nĩguo. Tondũ kũhe kĩndũ caitani arũaga nakĩo nĩ mahoya. No Saimo ũngĩhota gũtoria mahoya nĩguo na ũkona kiugo kĩa Ngai nĩ ũhotaga gũpenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ njugaga Ngai ndatũmbaga nĩgetha tũoparetage na muonere ũũ endaga tũikarage thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na tũkahota kũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩa ũrĩa kĩrathiĩ na mbere. No rĩu ũkoraga maita maingĩ ithuĩ tũcugurikaga na maũndũ ma gũkũ thĩ mũno ũgakorwo atĩrĩ maũndũ ma kĩroho tũtiracugurika namo na tugaga maũndũ maya merĩ no nginya itwarane gũkorwo na growth ya kĩroho na gũkorwo na growth ya maũndũ maya mangĩ ma ũkawaida. Rĩu no ũkoraga okorwo he mwena andũ a Ngai tũkoragwo tũhotetwo mũno nĩ mwena wa kĩroho ithuĩ tũtiũĩ kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩguo. Na rĩrĩa andũ a Ngai tũkamenya thiri ĩno ya kũingĩra na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kumanagia na hau nĩ tũkahota gũtoria mbara cia kĩroho tondũ nake caitani atũhũragĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ nĩ hinya mũno ũkore atĩ woka wagothwo ngundi ũguo no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ũkore ũtemengetwo no ũkore ũhũrĩtwo makundi no ũkore wĩna maũndũ wĩna nguraro nyingĩ mũno. He mũtumia waheanaga rũgano gũkũ haiya ngangoma nĩ ihũraga andũ anjĩraga atĩ athiĩte mahoya ona rũgano rwĩ haha like 2 weeks ago atĩ athiĩte mahoya akĩambia kũhoya rĩ atĩ aiguire aitwo akĩhũrwo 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 kũndũ nginya arĩ na thũng'ũri augage mbu na andũ matiraigua rĩu arĩkia rĩ mũndũ ũrĩa warĩ harĩa kando rĩ no kũhoya arahoya agĩthiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ we ko ũtarona ngĩhũrwo nĩ ithuĩ ndĩrona ũrĩa ndutĩtwo kĩrĩa gũkũ akamũragia niĩ ndinona ona ndinaigua nĩ gũthiaga ũguo nĩ gũthiaga ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũhũragwo ona niĩ nani ndanakĩigua itahonokete njikĩrĩte ngaigua hũrĩtwo rũhĩ na mama wethikĩrĩria ũguo ũkaigua na wĩ mũringe ũkaigua kĩũndũ nĩ wahũrwo rũhĩ pa nĩguo na ũmenye rĩu nĩ kĩroho kajini rĩ ihũraga andũ atĩa ona ithuĩ tuonaga na gũkũ Mũrang'a na nĩ ndaigĩte nĩ ngũthiĩ kuo. Haya, kwarĩ na njini ciĩ na kũu. Ĩni na kũu tondũ irahũra andũ na mahiga, arabu ũgacoka ũgakora irio ciaku nĩ ciekĩrwo atĩ na ndũnona nũ weka atĩ. Ndũ Irio cieka atĩa? Ikamĩrwo na ndũnona nũ wamĩa. Mwaruga irio rĩ, ũgakora nĩ ciamĩrwo kana nĩ ciekĩrwo tĩri. Mai ma mũndũ. Ĩni. Na ndũnona nũ weka atĩ ũguo na kũrugaga hau. Ĩyo nĩguo mbara cia maroho ihana. Nĩkĩo nyendaga twarie maũndũ maya nĩgetha andũ matige gũkua maũndũ maya kawaida. Saimo no nginya tuingire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũikaraga atĩa, tondũ ũmenye kĩndũ Caitani aingĩrire rĩu thĩinĩ ũyũ tũrĩ, agĩtũthoma akĩmenya gwĩ kĩndũ gũtarĩ gwataũkwo, na nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe atũhinyĩrĩrie na maũndũ ma kĩroho. Na na maũndũ ma kĩroho. Na nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ twarie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ahonoka rĩ, akoragwo mũirigĩre. Nĩguo. Mũndũ ahonoka nĩ irigagĩrwo, akarigicĩrio na akairigĩrwo. No kwĩ mĩrango ũngĩhingũra kumanagia na hau. Bas, ona nĩho ngwendaga gũkũria hau. Mapepo rĩu kumanagia na hau, makũhinyĩrĩrie, Nĩguo. magũtorie, makũhote. Tondũ matingĩũkora ũguo. Tondũ matingĩũkora ũguo. Mapepo makoragwo mahana njũkĩ. Njũkĩ mwatĩ rĩ, ũngĩũiga harĩa rĩ, mwatũ rĩ, njũkĩ no iriũka wakĩra inyamũ cia kũmagucĩrĩria rĩ, ũhake kaũkĩ, he mahuti mangĩ marehaga njũkĩ. Rĩu nĩguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũkorwo kũhana ũguo. Mehia maita maingĩ nĩ mũrango ũtũmaga mapepo matũhinyĩrĩrie na matũtorie. Nĩguo nĩguo. Mehia. Mehia. Ũguo nĩ mũrango ũhingũrĩtwo. Nĩ mũrango wahingũra. No mũndũ wothe mũhonoku thĩinĩ kũringana na ibuku rĩa Job 1:6, mũndũ wothe mũhonoku rĩ, nĩ irigagĩrwo nĩ Ngai na akarigicĩrio. Nĩguo. No kwĩ mĩrango ũngĩhingũra kumanagia na hau, rĩu mapepo maingĩre. Na mapepo menye yaingĩra ĩmwe nĩ maciaranaga. Mathiaga magetana, magetana, magetana. Ũgoka kũu ndonaga mũndũ nginya rĩngĩ mũndũ angĩgwa maita maingĩ athũkaga gũkĩra ũrĩa wa tene. Ũgakora mũndũ nĩ ararĩ mũhonoku auma kanitha-inĩ, kumanagia na hau athũkaga. Nĩ ta mũndũ auma njera kana mũndũ muohe njera, athiĩ kũrĩa nĩ ta athiaga kothi, agĩcoka mũndũ ũcio angĩkorwo ti Ngai ũkũmũteithia mũno, athũkaga gũkĩra ũrĩa atanatwarwo njera. Ũguo nĩguo gũkorwo kũhana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tondũ he mũrango ahingũrĩte. He mũrango ahingũra kumanagia na hau. Na maita maingĩ nĩ tũkoragwo mĩrango ĩno, nĩ kũrĩ mĩrango ĩrĩa ndaragĩria mũno na andũ maigaga atĩ pastor nĩ wendete kũgweta maũndũ maya mũno. Tondũ andũ aingĩ matiendaga kũhunjia maũndũ maya. Mũrango wa ũrogi. Mũrango wa ũrogi. Nĩguo. Mũrango wa gũthiĩ kwago. Saimo andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo mangĩta kamũcemanio harĩa, maratwĩrorera harĩa, ũrie namba andũ manathiĩ kwago harĩa, maũndũ marĩa tũtaragĩria haha, Saimo maũndũ maya no nginya mangĩmakora thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩguo. Tondũ gũthiĩ kwago nĩ mũrango mũnene mũno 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 Caitani ahingũraga. Na Caitani kumanagia aingĩra rĩ, etanaga tũ agent twake, agetaga koma, kumanagia na kũu gũkagĩa na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa family. Na ĩno ĩ Saimo ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha, acũcũ witũ, aguka witũ, arĩa marĩ na hau mbere tondũ matioĩ Ngai na mba nene rĩ, nĩ mathiaga kwago. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩrĩrĩ, ona aguka mahoyaga mbura ĩkaura, ti Ngai ũiragia mbura. No make mũno, ti Ngai ũiragia mbura. Ona arogi no mauragia. Ĩni, akĩ nyamũ twĩtaga, he nyamũ twĩtaga Queens of Heaven. Nĩguo. Na Queen of Heaven ĩno rĩ, nĩ ĩringaga ciama. Nĩguo. Nĩ ĩringaga ciama. We ũkona tarĩ Ngai. Saimo ndũĩ nginya andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo nginya ahunjia aingĩ haha na nĩ ngwĩre haha, Saimo no ũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ ngoma na wĩciragie nĩ Ngai ũrakũhũthĩra, no nĩ ngoma ũkũhũthĩka. Na nĩkĩo nĩ tũkũcũthĩrĩria tuone nginya kĩritho. Saimo kwĩ andũ maoperataga na third eye na matiũĩ nĩ marĩ third eye, nĩ marĩ ritho rĩa gatatũ, no matiũĩ nĩ marĩ. O maigaga nĩ anabii, o nĩ marathaga, no matirathaga kumanagia na kwĩ Ngai, marahotithagio nĩ ngoma kũratha maũndũ marĩa, nĩkĩo tugaga nĩ third eye. Third eye rĩ, nĩ yonaga maũndũ. Nĩguo. Rĩu yahota gũkira haha ĩkwĩre kaũndũ na ĩrathe na maũndũ macio mothe mahanĩke. Na ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩte andũ aingĩ mũno a Ngai. Tondũ Saimo ingĩũka haha ndathe, no ndũhinge harĩa, andũ othe magũkũrũmĩrĩra, andũ othe mekũndũmĩrĩra haha. Mnabii wa Mungu huyu. Nabii wa Mungu kutoka Kenya. Nabii wa Mungu kutoka Nigeria. Prophet. Prophet. Nĩguo. No prophet ũyũ rĩ, ndũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ arahũthĩra, nĩ Ngai ũramũhũthĩra. Na nĩ gũkũnia thĩinĩ wa Bibilia, tondũ kwĩ andũ mathurĩtwo nĩ Ngai na andũ mahamũrĩtwo nĩ Ngai ta anabii, no nĩ kũrĩ andũ o enyewe matamũrĩtwo nĩ Ngai, nginya Ngai atoĩ kana kwĩ mũnabii ta ũcio. Nginya Ngai ndoĩ kana nĩ kũrĩ mũnabii ta ũcio. Aca, we nĩwe ũmũĩ ta mũnabii, no Ngai ndoĩ kwĩ mũnabii ta ũcio, tondũ nĩ kũrĩ anabii arĩa Ngai amũrĩte na akamathura. Akamatũma. Tarĩu Kenya kwĩna anabii arĩa Ngai amũrĩte. Na rĩngĩ rĩ, niĩ no ndĩ Pastor Sam no ndĩĩte mũnabii. Rĩngĩ niĩ ndĩraratha kũringana na roho wakwa. Maũndũ makwa. Nĩguo. Marĩa ndaigua, maũndũ makwa marĩa ndona. No maũndũ macio rĩ, nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũratũma ndathe. Either akorwo nĩ wa Ngai kana nĩ roho wa Caitani. Na nĩkĩo Ngai kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ambai mũthime maroho, nĩ tondũ ti maroho mothe rĩ maumaga kwĩ Ngai. No ũyũ nĩguo thĩna wa Kenyans, ũyũ nĩguo thĩna wa andũ a Ngai, tondũ mbere ya maiyũkĩtie mũndũ matiambaga gũthima maroho. Cai mũndũ ũngĩnjĩra atĩ haha nĩ ũnyuaga njohi, ndũngĩnjĩra haha nĩ nyonagwo gwa atumia ene, ndũngĩnjĩra haha nĩ hũraga andũ kakara, arabu njoke nduĩke atĩ ndĩraruta kiugo kĩa Ngai, ndũmĩrĩri ya Ngai, Ngai ti wa mũthemba ũcio. Ndũngĩruta kiugo kĩa Ngai. Aca. Na Ngai no akorwo atanjũĩ, no kwĩna Ngai ĩngĩ, no ngorwo ndĩna kĩritho kĩu. Third eye. Na third eye ĩrĩa rĩ, ndĩrahũthĩka nĩ Caitani, either nĩ njũĩ nĩ hũthĩkaga nĩ ngoma. Wa kerĩ, nĩ roho wakwa ũrahũthĩka nĩ ngoma na ndiũĩ. No maita maingĩ no nginya ũmenye. Na arabu tugaga atĩrĩrĩ, sacrifice iria irutagwo rĩ, nĩ itũmaga mũndũ kumanagia na hau ambĩrĩrie kwarĩrio nĩ maroho. Sacrifice. Tondũ andũ arĩa metĩkĩtie mũno ũhoro wa kũruta magongona ma mbũri na gũthĩnja, na nĩkĩo gĩtũmaga ababa witũ mahingagĩrio ũguo, mathiĩ kũhoya mũtĩ-inĩ gũkaura, mageciria nĩ Ngai yaura, nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo wauria mbura, ti Ngai ũcio. Nĩ sacrifice iria marutaga kumanagia na hau, ikama connect na gĩkai kĩu. Ũmenye, ta reke ngwĩre, ũmenye devil rĩ, kũringana na Isaiah rĩ, gĩakoragwo gĩ gĩcaini kĩa mbũri. Saitani nĩ mbũri ya gĩthaka, etanagio na mbũri ya gĩthaka kũringana na Hebrew Bible. Nĩguo. Na nĩkĩo ngwĩciria okorwo he kĩndũ Saitani agucagĩrĩria andũ nakĩo rĩ, nĩ magongona ma mbũri. Tondũ kĩo kĩenyewe rĩ, nĩ kĩbũri. Nĩ koguo ndaruta mbũri nyingĩ rĩ, connect na Ngai ĩrĩkũ ĩrĩa nĩ ta rĩrĩ Chicago Bulls, gĩtegwa kĩrĩa. Ũmenye Chicago Bulls rĩ, Chicago Bulls ĩrĩa rĩ, yambĩrĩirie Aisiraeli rĩ, rĩrĩa Musa amatigire rĩ, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, akorire makĩhoya gĩcaũ kĩrĩa. Nĩguo. Koguo kumanagia na hau rĩ, na nĩkĩo wonaga demons nĩ cioyaga kĩmũhiano kĩrĩa gĩa hĩa. Nĩguo. Igagĩtua ta Ngai yao, tondũ nĩo mambĩrĩirie gũthathaiya mĩhianano ĩyo. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthĩnja mũno rĩ, sacrifice iria waruta rĩ, sacrifice iria nĩ ikwaragĩria. Na nĩkĩo tugaga ithuĩ andũ a Ngai tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthĩnja, tondũ nĩ tũrĩ na sacrifice ĩrĩa ĩtwaragĩria, na nĩyo mũrũ wa Ngai ũrĩa wathĩnjirwo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Na kĩo kĩngĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo rĩ, nĩ ũndũ wa Kristo rĩ, rĩrutagĩrwo ngoma. Ũmũthĩ Saimo ũngĩthĩnja mũno, ũmũthĩ andũ arĩa mathĩnjaga mũno, na nĩkĩo itetĩkĩtie gũthĩnja. Nĩguo. Ũngĩthĩnja mũno rĩ, ngoma icio no nginya irĩaria. Nĩguo. Na wahota nginya kũrota. Ũhotithĩtio nĩ sacrifice iria ũrutĩte. Nĩguo. No harie nginya kĩũndũ kanitha-inĩ. Na wone ta kĩahinga, no ti Ngai. Na kĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, na hingo ĩyo hĩndĩ ya mũthia rĩ, andũ aingĩ nĩ makarathaga. No nĩ ngamera atĩrĩrĩ, thiĩi na kũu tondũ niĩ ndimũĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ mararatha. Na Ngai ndarĩ hamwe nao. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo marona maũndũ nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ti ritho rĩa Ngai, nĩ third eye. Cai mũndũ wĩ third eye nĩ menyaga nginya ũgĩtonga. Kĩgio gĩa Caitani gĩkamenya ũguo. Simon nĩ arathiĩ gũtonga, Mboguo nĩ arathiĩ gũtonga, Pastor Sam nĩ arathiĩ gũtonga. Na kumanagia na hau rĩ, kĩritho kĩrĩa kĩona rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ kũhurunja kĩhurunjaga indo ciaku. Nĩ kũgeria kĩgeragia ũrĩa ũngĩthĩna. Tondũ okorwo he kĩndũ Caitani arũaga nakĩo, nĩ irathimo cia andũ a Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Job rĩ, Caitani, Ngai erera Caitani atĩrĩrĩ, nĩ wa akori Caitani uma kũ? Akamwĩra nyuma kũrũra thĩ, kũriũnga thĩ. Akamwĩra atĩ nĩ wanyonera. Nĩ wanyonera. Nĩguo. Mũrũ wa ithe witũ mũndũ nyendete. Wĩtagwo ndungata yakwa njĩhokeku. Wĩtagwo Ayubu. Ĩkĩgĩa nĩ ndamwona. Nĩkĩ arahũthĩra? Nĩ kĩritho. Tiguo atĩ Caitani ndatuonaga. Nĩguo. Caimo ona Caitani ndaratuona rĩu twĩ haha. Tondũ rĩrĩa arariũka gũkũ thĩ rĩ, nĩ ekuona andũ ũguo. Akona ũrĩa nĩ Caimo, ũrĩa nĩ atonga, tondũ ũmenye nĩ arona rĩ, aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa ũmũrathimĩte na indo. Nĩguo. Koguo nginya nĩ amenyaga, Caitani nĩ amenyaga tũrathimwo. Caitani nĩ amenyaga ng'ombe aciara. Nĩ aciara. Nĩ aciara. Caitani nĩ amenyaga wagũra ngari. Nĩ agũraga ngari. Caitani nĩ amenyaga wahika. Caitani nĩ amenyaga waka nyũmba. Na nĩkĩo ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Nĩguo. Caimo oko na nĩ njĩraga andũ haha. Ĩno na Ngai angĩgakwambararia handũ. Nĩguo. Agũtware gĩkĩro kĩngĩ. Orefo orefo nĩ ĩrĩ mbara ciayo. Nĩguo. Orefo orefo nĩ ĩrĩ mbara ciayo. Na nĩkĩo mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũhoya. Ngai Akwambĩrĩria gũtwara gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu arahũka maita merĩ moguo. Angĩkorwo ũrahoyaga 9:00 cia ũtukũ, rĩu ambĩrĩrie kũhoya 9:00 na 8:00, tondũ caitani nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa warathimwo. Okay. Na nĩkĩo wonaga Saimo ũmũthĩ ũguo rĩ, Ngai agĩgũtwara handũ rĩ, gũkaga mbara nditũ mũno. Nginya andũ arĩa maratwĩrorera haha andĩke, ũtarĩ mwandĩke, gũtiarĩ mbara nditũ ta ĩyo. No wandĩkwo. Ũtahikĩte, Gũtiarĩ mbara. Gũtiarĩ mbara ta ĩyo. No wahika na wandĩkwo, Nĩguo. kumanagia na hau mbara cia mũtũrĩre waku Nĩguo. ikĩarahũka. Ĩĩ, nĩguo. Nawe ũkĩrigwo nĩ hitho, ũkĩona tarĩ ũkawaida we wandĩkirwo. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩu nginya wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, ũtũraga mbara ũtoĩ kũrĩa ciumaga, tondũ nĩ kũrĩ kĩritho gĩa caitani kĩorũrire gĩkĩona nĩ wandĩkwo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ kĩritho kĩa ganga kĩorũrire gĩkĩona nĩ ũgũteithia bamĩrĩ yanyu. Ĩĩ, nĩ Na ma. kumanagia na hau ũtũraga mbara thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Saimo, ndiũĩ kana ona andũ ũratũrorera haha ũngĩrathimwo nginya kwanyu kwanyu tu, bamĩrĩ nyingĩ ũmũthĩ ũrathimwo. Nĩguo. Saimo, o acio mũciaranirwo nao, nginya arĩa rĩngĩ magũciarĩte, mambagĩrĩria mbara nawe, Ĩĩ, nĩguo. tondũ rĩu mahotithagio nĩ kĩritho kĩrĩa kĩramonia mũndũ ũrĩa rĩu kũringana na hau, Ĩĩ, nĩguo. mũndũ ũyũ rĩu kũringana na ũguo rĩu, Ĩĩ. ũyũ nĩ egũtũkĩra. Ĩĩ, nĩ ma. Akĩrĩ kĩo kĩritho kĩu kĩrona Joseph gĩkamahũthĩra brother ciake Ĩĩ, nĩgetha nĩguo. imũikie irima. Ĩĩ, nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ tũronia haha kĩrĩa kĩamareheire thĩna rĩ nĩ maitho. Nĩguo. He ritho rĩngĩ rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo, Simon, rĩonaga maũndũ. Okay. Na niĩ njugaga mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndarĩ kaba kũringana na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndarĩ kaba. Ona indo ciake itirĩ kaba. Ĩĩ, nĩguo. Itirĩ No- rũirigo. No cithire anytime. Anytime. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku, ona angĩtonga, Nĩguo. ona athereme kũ, mũndũ ũcio ndarĩ kaba. Nĩguo. Na nĩkĩo kũhonoka rĩrĩa twahonoka, kĩrĩa Ngai atũheaga thĩinĩ witũ nĩ kaba. Nĩguo. Onokorwo caitani nĩ egũtũcambuĩra rĩ, ithuĩ tũtingĩthĩna, ithuĩ tũtiĩguo nĩ gũthira, tondũ kĩrĩ ekuona rĩ, rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ekuoya anyite onuhe. No kumanagia na hau rĩ, ũngĩmenya rĩu kumanagia na hau ũikare na ũtheru na ũthingu, indo ciaku caitani ndagwo nĩ kũhutia, Okay. tondũ Ngai nĩ akũheire kaba. No mũndũ ũtarĩ mũhonoku ũratwĩrorera haha, ona ũngĩtongera kũ, ndũrĩ kaba. Nĩguo. Ũngĩaga kwĩka atĩ mũno, caitani acemagia kaiga haiya na mũndũ ũrĩa anga nĩ agũra ngari, nĩ ĩgwe. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa anga nĩ tegũtonga nĩ athire, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndarĩ kaba. No Ngai twahonoka atũirigagĩra ũguo, koguo he maitho ona matwona gũtarĩ ũndũ mangĩtwĩka. Nĩguo. Na ndĩrenda kwaria ũmũthĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ ũguo Saimo, nĩ ngwenda ona tũingĩte thĩinĩ wa tũingĩte topic-inĩ itũ rĩ, twarĩrĩrie maũndũ maya. Nĩguo. Gwĩ maũndũ ũngĩkorwo namo, caitani ambĩrĩrie rĩu gũkũmoneta kumanagia na hau. Okay. Kwĩ indo ũngĩkorwo nakĩo, tondũ tũigaga, no wĩkĩre nginya nguo ũguo, tondũ kĩritho gĩake no kĩracangarara ũguo kĩone mũndũ ũyũ anga nĩ witũ. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ gĩkuo rĩngĩ Tondũ wekĩra. wĩkĩrire nguo ciao. Wĩkĩrire nguo ciao. Ĩĩ. Nĩ ngwĩraga he hĩndĩ ndathiĩte itanahonoka rĩ, niĩ ndenjagwo tũraini ũguo. Tũteru. Nderu. Ĩĩ. He niĩ ndenjaga ndenjaga nderu style no ndĩ materu maingĩ mũroreri witũ. Tũkĩrĩ ũguo. Ĩ, ngenjwo ũguo, Ĩ, ĩ. karaini ũguo, Ehe. ngacoka ngatũrwo karaini haha ũguo. Nginya haha? Nginya haha We warĩ mũkora. Ngatũrwo na no ndĩna materu maingĩ niĩ rĩu. Ĩĩ. Na rĩu ndamenyire o kĩndũ kĩndũ nĩ kĩrĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria. Ndiamenyaga na ndienda kũhũra ũguo andũ arĩa menjaga ũguo, no menya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria kwenja ũguo? Ũreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo. Ĩ, rĩngĩ tokorwo hihi wenjaga ũguo wendwo nĩ airĩtu. Ĩĩ, nĩguo. No ti airĩtu acio megũkwenda, Ĩĩ. ũkwendwo nĩ my agent. Okay. Ĩ, Oh. tondũ ndathiaga nginya ta haha man, Ĩ. ona kĩrĩa gĩtũmaga ngĩhote kũingĩra maũndũ-inĩ macio mũno, ũkona rĩngĩ andũ airĩtu acio makũrora, ũkona he kĩrĩa mona rĩngĩ kĩao, Ĩ. mona mũndũ ũyũ no ahote kũingĩra box itũ tondũ ena rũri rwitũ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nginya mwenjere waku ũrĩa we ũikaraga, Saimo, nĩ ũkũhotithagia we mwenyewe kũgucĩrĩria maroho. Ĩ, nĩguo. He nguo ũngĩkĩra ũmũthĩ ũrarĩ ũgĩitwo ũtukũ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Tekĩra nguo ĩna ma scorpion, ĩna manyoka, ĩngĩcoretwo ndundu, ĩngĩcoretwo caitani, gĩtagwo gĩtwĩrĩ gĩkĩ gĩkĩ kĩongo kĩa mũndũ. Ĩĩ, gĩ skull. Gĩ skull. Ĩĩ, skull head. Ĩ, skull head. Ta mĩkĩre ũcoke ũthiĩ nayo ona ũguo. Ũkũrara ũkĩrota iroto cihana cia kwa ngoma. Ĩni. Ĩ. Ũkũra ũtana ngoma we mwenyewe, Ĩ. kana ũrarĩ ũgĩkomwo nawe, Nĩguo. tondũ hingo ĩyo rĩ, he kĩritho kĩonire mũndũ ũyũ no ti witũ rĩ. Okay, he Ena mũrango indo citũ. ũhingũrire. Ĩ, Ĩ. kahakani rĩ, mathiĩ gũthigana rĩ, aiya indo rĩ, gatokĩrĩirwo Nĩguo. nĩ ũndũ wa kuoya indo iria itagĩrĩirwo, indo iria atagĩrĩirwo nĩ kuoya akĩiga gwake. Ĩ, nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana nginya maigĩte ndori cia ngoma kwao. Ndori. Ĩ. By the way ndori. Hey, niĩ ngĩrĩ mũtumia ndahoyagĩra. Thĩna wake warĩ kĩndori, akĩona tu kĩndori kĩa mũtumba. Agĩthiĩ agĩkĩoya kĩnene mũno, agĩthiĩ agĩkĩiga Gwake nyũmba. Gwake nyũmba, agĩkĩiga gĩtĩ-inĩ. No kumanagia na hau oya kĩndori kĩu iga nyũmba-inĩ, iroto iria ambĩrĩirie kũrota, aiguaga andũ magĩkinyanga gwake. Ehe. Na nĩ kĩndori. Nĩguo. Na rita rĩmwe agacencaga kĩnyamũ gĩkĩ, anga kĩnyamũ gĩkĩ anga gĩtirĩ na Ngai thĩinĩ wakĩo. Nĩguo. Anga ĩno ti ndori ya kawaida. Athiĩ kũmĩrora ũguo rĩ, akona ĩgĩbucia. Ngai. Ĩ? Ĩ, akona nĩ yabucia o tũritho tũikona ai nĩ ta yamũrora. Ĩ. Ĩgacenci ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ũgacoka ai ndori ndĩngĩka ũguo. Ndori ndĩngĩka ũguo. No ndori ĩyo rĩ, ĩna kĩrĩkanĩro, ĩna maroho. Niĩ ndanaigua story nyingĩ mũno cia ndori, andũ makĩheana cia ndori. Ona he mũndũ ndaiguire akiuga akomire ũtukũ akĩrota ndori ĩkĩmũrũma ciara cia ndori ĩrĩa ĩ gwake, gĩtendĩ mbĩa kĩigĩte hau, arotire gĩkĩmũrũma ciara ũguo. Nĩ ũrĩ warota kĩroto ũkaigua nĩ very real, kĩroto kĩu nĩ real. Okĩrire akiugaga mbu, okĩrire amĩtete. Ĩ. Ĩ, nĩ ihũthĩkaga. Nĩguo. No kũrĩ wĩna kĩndori kĩu, we wagũra ndori tu nĩ ndori. No mwene gũthondeka ndori ĩyo rĩ, ndamĩthondekete ĩ ndori. Athondekete ĩna kĩrĩkanĩro. Nĩ ta rĩrĩ, he mũndũ wĩrĩgĩte kũndehera rĩrĩ. Ngai ici cio hĩndĩ. Ngai cio hĩndĩ? Ĩ, ngai ici cio hĩndĩ. Akĩndehera kanitha-inĩ. Na arĩ wakiri. Akĩnjĩra atĩ kũringana na kĩama kĩu, no nginya mainamĩrio nyamũ icio. Na we nĩenda kuma maũndũ-inĩ ma mũthemba ta ũcio. Koguo andeheire ngai icio. Nginya cina tũhiga tũirũ, tũhiga twĩho tũrutagwo ihiga iria-inĩ. Agĩtũrehe na tũindo tũngĩ, tũhiga tũrĩa tũkoragwo twa iria-inĩ, tũrĩa tũnyoroku. Twĩ hau na gĩkai kĩu kĩo hĩndĩ. Ta tua atĩ rĩu we-rĩ, nĩwoya gĩkai kĩu gĩtũrĩte kĩhoetwo nĩ andũ. Saimo, na gĩtũrĩte kĩrutĩirwo magongona. Na kumanagia na hau rĩ, woka wakĩoya, wakĩiga gwaku nyũmba. We woya atĩ nĩ kapeti ũguo, nĩ ndori ũguo, no nĩ ngai ya mũndũ. Ĩkwaga gũkũgia nĩkĩ? Ndakwĩra. Ũrĩkoraga kumanagia na hau nginya ciana ciaku, mũtũrĩre waku kumanagia hau no ũthũke. Kamũgumo rĩ, mũgumo ũyũ ũratuĩka nĩ wagwa rĩ. Ithuĩ mĩgumo ti ta mũtĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ma. Kaĩ ĩno tofauti na mũtĩ ũrĩa ũngĩ. Kamũgumo ũkĩrĩ na hinya gũkĩra mũtharaba, na gũtikĩrĩ mũndũ wakĩambĩtwo mũgumo igũrũ. Ona mũgumo nĩ ũkĩgwetetwo Bible-inĩ na mũtarakwa nĩguo ũgwetetwo. Ũrĩa wa Lebanon. No nĩkĩ gĩtũmaga atĩ andũ matwenderie guo na matũtice na nĩguo atĩ mũtĩ ũcio na nĩ atĩ ndũngĩka atĩ ũguo. Nĩkĩ? Kĩrĩa kĩraũtũria rĩ, nĩ sacrifice iria irutĩirwo mũtĩ-inĩ ũcio. Koguo ti mũtĩ wĩna hinya, nĩ magongona marĩa mambararĩirio mũtĩ-inĩ ũcio, macio nĩmo mena hinya. Koguo kĩndũ gĩothe gĩkorwo nĩ ndori ĩyo, ona we hana mũgumo ũcio. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ yanarutĩrwo magongona, magongona marĩa nĩ megũkũ affect. Tondũ no ũkore hihi mũndũ ũrĩa wakoragwo na ndori ĩyo rĩ, rĩngĩ yarĩ ngai yake. Ĩni, akĩrĩ gĩkai gĩake. Agĩkĩoya na kumanagia hau, akĩambia gũkĩrutĩra magongona. Koguo gĩoka gwaku rĩ, ndũrakĩhe mbũri. Gĩoka gwaku rĩ, ndũrakĩhe thakame. Gĩoka gwaku rĩ, ndũrakĩhe. Nawe ũgakĩgũra. Nawe ũgakĩgũra. Nĩ wacemania na gĩtendĩ mbĩa kĩega. Kĩega. Na megoro ĩ. Ũgathiĩ nakĩo. Ũgakĩigaga nginya ũrĩrĩ. Ona ũkomaga nakĩo kĩnyitĩte ũguo. Ũkomaga nakĩo kĩnyitĩte ũguo. Tarĩ mũthuri waku. Nĩkĩ gĩkũrara ũrege gũkomwo nawe? Gĩgũkoma nawe kĩu na gĩgũkũhũthĩra nginya na gũkũ thutha. Nĩkĩ na iroto ingĩ njũru. Andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa mareka atĩrĩ, mahinyĩrĩirio nĩ mĩrango ĩyo. Rĩngĩ mũndũ akĩmenyaga, na rĩngĩ rĩ, Saimo rĩ, mũndũ atekũmenya. Koguo nĩ wega mũno kũmenyaga atĩ nĩkĩ ũroya. Nĩ ndaigire haha he mũtumia ũngĩ wagũrire kĩratũ kĩa mũtumba. Na kumanagia na hau rĩ, agĩũthiĩ agĩkĩra wega mũno. Kumanagia na hau aumbire magũrũ mateke. Akĩimba. Akĩimba mateke nginya ũmũthĩ ũguo. Na nĩ kĩratũ. Tondũ rĩngĩ oya kĩratũ, kĩarutĩirwo magongona, we oya ndanenda kũmenya, na mũhũthia oke akĩra kĩratũ kĩu. Na andũ inyuĩ mũratwĩrorera haha, ona okorwo nĩ wega mũno, nguo cia mũtumba na nĩ njega ona nĩ njĩkagĩra. No mbere ya wĩkĩrĩte nguo ĩyo rĩ, amba ũmĩhoere. Nĩguo. Amba ũmĩthũkangie rĩngĩ irĩkanĩro ciothe, ingĩkorwo ithondekeirwo na nguo ĩyo. Arabu nguo ya mũndũ, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha, ta rĩu Saimo na mũndũ nĩ hinya mũno, ndũkanetĩkĩre ona mũndũ ũratwĩrorera haha. Nguo ya mũndũ ũgekĩra nguo ya mũndũ. Nguo ya mũndũ ũrekĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ndũĩ nginya tene andũ nĩ mahoyanaga nguo? Ta ithuĩ nginya tũrĩ anake nĩ twahoyanaga nginya kĩratũ. Kana igoti rĩa mũndũ. Ũgakĩra ũguo ũgathiĩ wĩ sawa. Ũgagekĩra. Rĩu kuma mũndũ ohiga, kaba ũtũre na gacati kamwe. No nginya ũmũthĩ kwĩ andũ mahoyaga nginya itambaya atumia maratwĩrorera haha. Na rĩngĩ ti atĩ ndarĩ na ũhoti wa kũgũra. Aca, tondũ nĩ aronire gĩtambaya kĩa nyina wa Kamau rĩ, na arona gĩ gĩthaka mũno rĩ, na nĩ arenda gũthiĩ ũthoni wa mwarĩ rĩ, nyina wa Kamau ndairie na gĩtambaya kĩrĩa. Nĩ na ũhoti wa Nĩ na ũhoti wa kũgũra. Na kumanagia na hau rĩ, gĩtambaya kĩu rĩ, Ndũĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ gĩthondekeirwo, ndũĩ nyina wa Kamau nĩ wa magongona marĩkũ, rĩngĩ ona tokorwo nĩ mchawi Nĩguo. na anathire nakĩo kwa mchawi, arabu nawe nĩwoka wekĩra We gĩtambaya wa kĩu, mũtwe, we we wa wa hakiri. we wa ĩ. Ii. Rĩu kumũragia na hau maũndũ maku na hau rĩ no mathũke, Nĩguo. tondũ nguo nĩ kuaga ũrĩa mũndũ arĩ, nĩ ta kĩremba. Tau ingĩoha kĩremba ũmũthĩ ũguo Saimo, Ũngĩcenjia ĩ. Ithuĩ ndiacenjia. Biũ. Kĩremba kĩu kĩna mwamũro, koguo hĩndĩ ciothe wekĩra kĩremba kĩu rĩ, kĩnyitithanĩtio na mwamũro ũrĩa wĩ wakĩo. Ĩ nĩguo. Rĩu koguo na niĩ ingĩoya kĩremba kĩa Saimo rĩ, ndianyitithania na kĩ na mwamũro ũrĩa Ĩ nĩguo nĩguo. wamũrĩtwo Saimo. Indo ingĩ ko no kũhotekeke na no kũhotekeke, tiga gũcĩa nguo na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nguo kũringana niĩ na ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya ũhoro wĩgiĩ nguo, Pastor Sam rĩ, nĩ nyonete nguo nĩ ĩrĩ hinya mũno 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 mũno. Ĩ na no ũgae roho wa mũndũ Wa kũgerera mũndũ nguo. ĩni ũngĩkĩhoya mũndũ nguo ya mũndũ gĩtharia. Na by the way nĩguo. Ĩni Ĩ. kumanagia na hau rĩngĩ ona nĩ kajaketi gake wekĩra, kumanagia na hau rĩ, ũraigua ũkĩenda ũguo, ũraigua ũkĩenda ũguo, o gũtharia ũgũtharia. Nĩguo. Ũkarigwo karĩ kĩgĩathiĩ na mbere nĩ nguo yatapire Nĩguo. kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo na nguo ici tũgũraga rĩngĩ ona cia andũ aya, rĩngĩ wekĩra nguo ya mũthũngũ warĩ na roho ũcio wa ũtharia, kana ya ngĩ. Mũthũngũ ũcio arĩ ngĩ. Arĩ ngĩ kana lesbians, woka na andũ na mĩhoera, woka wĩkĩrĩte tu gĩkuo gũkũ ũguo, ũkehiũria ũkehiũria, na kumanagia na hau ũrĩiguaga ũkĩenda atumia arĩa angĩ, na thĩna umire nguo. Na nĩ kũrĩ andũ magũraga nginya cia thĩinĩ cia mũtumba. Na nĩ akĩrĩ ũru mũno. Na matina kũhoera. Ona he indo ũtarabatara gũcĩa, twarie mahaha, he indo ũtarabatara gũcĩa, nekĩo ciĩtagwo cia na thĩinĩ. Ĩĩ, nĩkĩo ciĩtagwo cia thĩinĩ, icio itonekaga Nĩguo. tondũ cina maũndũ macio Nĩguo. mo menyewe matagĩrĩirwo nĩ kuoneka. Na nĩ kũrĩ andũ ũkoraga atĩ nĩ marĩ mbia no ũkaigua, "Ah, niĩ boxer no ngũrire ya mũtumba." Nĩ kĩroho, nĩ kĩroho. Ndangĩgũra njerũ. Nĩ kĩroho. Ĩ. Same nĩ kĩroho. Nĩguo. Na nĩkĩo tũka kũhingũra andũ maitho haha, ti indo ciothe wagĩrĩirwo nĩ ona mĩrĩngĩti ĩno ya ũrĩrĩ ĩno ya mũtumba. Ah, ima ona nginya ũrĩrĩ. Ĩ. Ngai angĩgũteithia tiga gũthiĩ kũgũra second hand. Ĩ, tiga kũgũra second hand. Ndũĩ mĩtugo ĩrĩa ĩrutĩirwo kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩathondekeirwo kĩrĩa ta maita maingĩ ndũĩ nginya andũ aya a kabira ici ingĩ a Baruya na Njaruo, mũndũ angĩkuire gĩtanda kĩu, rĩngĩ ũrarĩ na mũthuri akuire gĩtanda kĩu, mũtumia ũcio ndacokaga gũkomera gĩtanda kĩu rĩngĩ. Okay. Acokaga gũthiĩ kwendia. Rĩu we wakua gĩtanda Ta imagine kĩa mũndũ wakuĩrĩire, Ngai, Ngai, woka Ngai, waingĩria Ngai. gwaku nyũmba Ĩ. na maroho makwa Njaruo na mira cia kwao, woka warehe gwaku. Kana gĩtanda kĩoraganĩirwo. Ĩ, rĩngĩ ona nĩ mũndũ woragĩirwo gĩtanda kĩu, woka nakĩo atĩ wĩ mũhonoku mũno, ona ndũrĩ mũhonoku, we ndũrĩ kĩhoyagĩra. Same ũcio nĩ mũrango wahota gũkorwo thĩna kumanagia na hau warutie hau. Gĩtanda hihi mũndũ Gĩtanda kĩu. anyitĩirwo kĩa hinya. Ĩ, nawe woka wakomeria mwana waku kũu. Hi. Ndũĩ maũndũ maya twaragia haha, rĩngĩ kwĩ andũ mangĩmahũthia ũguo, no maũndũ maya Saimo rĩ, twaragia ũguo nĩ andũ mũndũ ũngĩenda kũhingũka maitho rĩ, mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩrĩ, kũhĩga kumanagia na hau rĩ, no ũhote kũhĩga na maũndũ maya. Nĩguo. Saimo, ti maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩ ti indo ciothe kwanja ngũrũ ũrabatara kũingĩra gwaku nyũmba. Ũrĩa tugaga ona kũngĩhotekeka nyũmba, ona nyũmba ĩrĩa ũraikara, Saimo, thiĩ ũanoit. Tondũ rĩngĩ tokorwo yarĩ ya mũganga, Nĩguo. yarĩ ya mũndũ warutagĩrwo magongona, rĩngĩ ona kũu mũndũ ũcio rĩngĩ ona nyũmba ĩyo yoragĩirwo mũndũ, rĩu nawe woka kũu ona ndũnamĩhoera. Kũu kwĩna roho wa kũragana. Ĩ. Na nĩkĩo njugaga nginya kwĩ kũndũ Saimo ũngĩikara ũthĩne. Ĩ. Gwĩ kũndũ ũngĩikara na mũtumia waku, wathiĩte na mũtumia, waingĩra nyũmba ĩyo kumanagia na hau mũtigane. Ĩ, na mũhĩtanie Na biũ. mũhĩtanie, no ũngĩtuire mũno ũigue Ngai nginya mũndũ ũrĩa ũikaraga nyũmba ĩno rĩ, Matũraga o ũguo. Matũraga ũguo, matũraga marũaga. Ĩ, nĩma, nĩma. Ona mũndũ ũikaraga gũkũ onake matiganĩire na mũtumia ũcio, ona ũcio ũngĩ rĩ, onake matiganĩire gũkũ. Nĩguo. Ĩno nyũmba nĩ ta ĩrĩ mũtino. Nĩ ĩrĩ maũndũ. Nĩ ĩrĩ maũndũ. Rĩu no ũkore nyũmba ĩyo kwĩna kĩrĩkano kĩa mũthemba ta ũcio. Nĩguo. Na tondũ andũ a Ngai tũtiendaga kũmenya rĩ, tũhũthagia maũndũ mangĩ, Nĩguo. na maũndũ macio magacoka magatuĩka ũgwati harĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Ĩ nĩguo. Rĩu twarie maũndũ maya nĩgetha tũhote kũhĩgia andũ. Same ũndũ ũcio ũngĩ no ũkore nginya kwĩ andũ mbete. Mbete. Chain, mbete, chain. Na chain atĩ mũndũ nĩ akũhega chain. Ĩ, nĩ ngwĩraga niĩ okohe mũndũ wendete chain nĩ niĩ. Ĩ, nĩ wanjĩra. Niĩ ndekagĩra tene ndĩ mwanake 98, ndekagĩra chain ya 6,000. Ye. Manjilva. Ĩ. Na hingo 6,000 rĩ, ndĩraria ũhoro wa mbeca nyingĩ 98. Ĩ. Mũndũ ena chain ya 6,000 rĩ, Nĩguo. mũndũ ũcio athondeka nĩ Ũkahingũra mũndũ cati nginya haha. Eh? Ũkahingũra cati nginya haha. Ĩ, ngacoka ngahingũra cati nginya haha. Ĩ. Arabu niĩ ndoya gacuma. Ĩ. Koguo ndarĩ na gathũri. Ĩĩ. Chain ya 6,000 na ndagũraga stand ya 1,000. Ĩhĩ. Ngũbia ya 1,000. Ũgagekĩrwo. Ngakĩra haha ũguo. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, Ũngĩmũiguithia atĩa? Ũngĩmũiguithia atĩa? Rĩu chain nĩ ihũthĩkaga mũno. Arabu nginya andũ arĩa mũratũrorera haha, iheo iria ũheagwo ti kĩheo gĩothe ũngĩheo nĩ mũndũ ũguo we. Tondũ nginya nĩ ũkũheo kĩheo o ũguo rĩngĩ kĩrutĩirwo magongona na kumanagia na hau kĩheo kĩu kumanagia na hau rĩ gĩkuohe. Ti iheo ciothe ũngĩkaheo kĩndũ kwanja boyfriend na girlfriend atĩ mũndũ atĩ nĩ ũkahaha nĩ akũrehere nginya thimũ ta ĩno, ũngĩkĩheo thimũ ĩrutĩirwo magongona ma ngoma kumanagia na hau mũtũro waku ũthirĩre hau. Na by the way, reke ngwĩre gũikaraga kwengĩ na kũhoyaga nĩ wega mũno, tondũ rĩngĩ ndũngĩkora mogwati-inĩ ta mau. Ĩni ona gachain gũkĩnengerwo. Nĩguo. Ke ngũhe gaka nĩ gachain ka gold. Ĩĩ nĩguo. Reke ngũhe gachain gaka ũgekĩre haha, ũgagekĩra ngingo. No ũkoraga mũndũ akiuga he hako siwezi peana, hako nilipewa na fulani. Ye no koga tu haya he kaũndũ ndaririkana. He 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 mũndũ fulani ndikuwa nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme ndagakĩmenye, no nĩ mũrata na nĩ akoragwo erirĩirie kũhika kana kũhikania. No he kanyamũ ndamũrire nako, akĩnjĩra gaka ndaheirwo nĩ ex wakwa tene mũno, ta mĩaka ta 10 mĩthiru. No rĩu nĩ mũndũ maũndũ maya tũraria rĩ, rĩu nĩ arĩa maugaga izo ni stories za jaba. Rĩu nĩ ũguo ũrĩa mwaragia na mũndũ agakwĩra kanyamũ kau, ũngĩmwĩra kanyamũ gaka nĩ ũkwendwo te, tondũ niĩ o ũrĩa mũndũ aiguithĩkaga rĩ, ndecirire kanyamũ kau no korwo nĩko gakoragwo kamuohete. Ndakũra atĩ nĩwona kĩndũ iheo cia kũheo maita maingĩ nĩcio ciohaga andũ aingĩ mũno. Mũndũ ta ũcio rĩu no ũkore thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gĩake kumanagia na hau kĩrehe thĩna na ona ndarĩ ahika na ndoragio, na ti mũndũ mũcong'i, nĩ mũndũ nginya wĩna mbeca ndangĩhika. Already thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, rĩngĩ kachain karĩa rĩ kanyitithanĩtio na kĩrĩkanĩro rĩngĩ gĩa kwaga kũhika. O rĩmwe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũhiku, nĩ tondũ tugaga haha atĩrĩ Saimo, ũmũthĩ ũngĩkorwo wĩ nĩ wahikĩte na mũthuri waku akue na nĩ wahikĩte, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara na mbete ĩyo. Nĩguo. Wagĩrĩirwo nĩ kuoya mbete ĩyo o mũthenya ũcio mũthuri waku akua, Nĩguo. ũmĩikie irima thikanĩrio nake, tondũ kuma rĩngĩ na hau rĩ mũgũtũra akuohete, ũrĩtũraga ũrotaga nake angĩkorwo ũgũtũra mbete ĩyo. Ta tua atĩrĩrĩ, wanengerwo nako kachain ta kau pore karutĩirwo magongona kumanagia na hau rĩ, wanengerwo wekĩra ngingo we kumanagia na hau nĩ weita he handũ ũtagathiĩ, no wage mũthuri kumanagia na hau. Nĩguo. No wambĩrĩrie kũria nĩkĩ itahikaga, nĩkĩ itahikaga, nĩkĩ itahikaga, kumanagia na hau no wage gũkahika ona mbete. Nĩguo. Atĩ mũndũ nĩ oka kũhe mbete na kwanja akũrutĩre guoko-inĩ gwake. Atĩa akũnengere tekĩra ona rĩngĩ agwĩkĩre ĩndũ kwĩ ũndũ tũrarĩria haha rĩngĩ ona mekĩrirwo nĩ mũndũ mbete na kumanagia na hau rĩngĩ ona nĩ gũkũria kũragia, ũgĩgwĩkĩrwo mbete ya kũrio na kumanagia na hau na agĩgũtiga ona ndakwaragĩria. Nĩguo. Tondũ kumanagia na hau rĩ nĩ akuohire, na kumanagia na hau rĩngĩ ona mbete ĩyo rĩ yarutĩirwo magongona, rĩngĩ nĩ mbete yatwarĩtwo kwago, rĩngĩ yarutĩirwo magongona matarĩ mega, na kumanagia na hau wekĩra moko maku kumanagia na hau agĩkuoha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgagwĩkĩra kĩara kĩu rĩngĩ mbete, na rĩngĩ tokorwo nĩguo amanicĩte. Ngugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo gĩtũmaga nginya mbete andũ arĩa mekaga ũhiki rĩ, no nginya ihoerwo ĩtigithũkanio na irĩkanĩro, na ĩtigithũkanio na nginya na kũrĩa ĩthondekeirwo, tondũ na arĩa mathondekaga mbete nyingĩ rĩ ti andũ ahonoku. Nĩguo. Rĩngĩ no ũkore rĩngĩ ta nĩ mũithĩramu athondekete mbete ĩyo. Ti andũ ahonoku mathondekaga. Rĩu nawe no uma na kũu, nĩkĩo gĩtũmaga mbete itherithio ĩkahoerwo ũgĩkĩrwo guoko gwaku rĩ, kumanagia na hau igakorwo rĩu ti mbete ĩrĩa wekĩrwo, rĩu yekĩrwo mbete ĩngĩ tondũ nĩ yeka atĩa, tondũ nĩ yahoerwo. No rĩu ũmũthĩ tũrarĩria andũ, andũ don't care, andũ moĩ maũndũ mothe nĩ ma kawaida. Hiyo ni story ya jaba, hizo ni story za jaba, wacha mimi nifae hii pete. Niĩ ndioyaga maũndũ o ũguo, by the way ndioyaga maũndũ o ũguo na hanini. Saimo tereke ngwĩre ũmũthĩ ũguo, okũhe kĩndũ njugaga andũ matagũ nĩ gũthaka nakĩo nĩ moko. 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 Okay. Okũhe kĩndũ tagĩrĩirwo nĩ gũthakĩra nĩ moko. Na ndĩramakire mũno ndĩrona nginya hunjia kĩrĩ-inĩ makĩambia kuga atĩ akorwo guoko gwaku nĩ kwa M. Ndiramaka mũno nĩ matukũ marĩa tũrĩ, atĩ angĩkorwo guoko gwaku kwĩna M, angĩkorwo guoko gwaku nĩ kĩ, we nĩ ũgatonga. Ĩyo nĩ ngoma. Ũcio nĩ ũgũrũki. No ũcio nĩ ũgũrũki. Na nĩ njĩraga atĩrĩrĩ, na na nĩ njĩraga haha Saimo atĩrĩrĩ, ndũkanetĩkĩre mũndũ onao akũrore guoko. Andũ acio tũmetaga palm reader, na mahũthĩkaga nĩ demons. Ona mũhunjia wĩraga andũ maũndũ ma mũthemba ũyũ atĩ guoko gwaku nĩ kwa M, rehe moko, andũ aya mathomaga moko mau nĩ maitho ma ngoma. Na andũ ta acio guo tũrabatara kũmehũga mũno, tondũ kĩu nĩ kĩritho, nĩ gĩtha eye. Ona guo tũiga guo ona getha ndai kĩngĩkiuma na kũu guo gĩũke gĩkũhe kĩheo. Nĩguo. Ndakũrehere kĩndũ gĩkĩ ndakũrehere niĩ ona kĩratũ ona andũ ũrore hao no ngĩndehera. Nĩguo. No nginya ndĩmĩhoere. No nginya ũkĩhoere. Niĩ ndũngĩndehera kĩndũ ũguo njĩkĩre. Pastor Sam. He kĩndũ ndendaga mũno mũno na mũndũ fulani rĩ akĩigua ngiuga na kĩna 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 nĩ nyendete mũno. Ĩrĩ na ti kĩndũ kĩa raithi. Tatara kĩndũ gĩa kuma 20,000 gũthiĩ na igũrũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa raithi mũndũ akũgũrĩire. Ti kĩndũ kĩa raithi. Nĩ ndagũrĩirwo na ngĩreherwo. No harĩa ndathire kũhũthĩrĩra kĩndũ kĩu rĩ kĩagũire thĩ na gĩgĩthira. Ndikuga nĩkĩ. Wagu nĩ kwĩra mwathani nĩ thengiũ. Ngĩigua ũru, ndambire kũigua ũru ngiuga ngai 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 ngai. No ngĩcoka ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ kĩndũ kĩu kĩagwa nĩkĩ? Na nĩ gĩathira na ndingĩhũthĩra. Na ithuĩ ti kuonania hau no korwo hihi ndigũkiuga nĩguo mũno ĩ. No nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno. No toko mwathani ndagũkwarĩria. Nĩ mwathani aragia na njĩra nyingĩ. Ĩ nĩguo. Nĩ aragia rĩmwe na ciugo, akaria na mawĩko, akaria ona njĩra ĩyo toko yarĩ ya Ngai ya gũkwarĩria. Ndakiugire ngĩrigwo atĩrĩ, Ngai yani kĩndũ kĩa mbeca icio ciothe na nĩguo nyuma na bata nakĩo. Na nĩ kĩagwa na nĩ gĩathira na ndũngĩhũthĩra. Simon tũigire haha atĩrĩrĩ, nĩ nginya andũ aingĩ mũno mekaga ũhiki. Graduation-inĩ rĩ, andũ aingĩ mũno manyitagĩrwo kũu. Ĩ nĩ ma na iheo. Na iheo-inĩ. Party-inĩ. Nĩguo. Ĩ party-inĩ. Nĩkuo caitani anyitagĩra andũ. Ta rĩu he mũirĩtu njĩrĩga kũhoera ĩ. No nĩ wega kuga haha. Caitani ndangĩkũhũthĩra ũtarĩ na mark yake. No nginya ũkorwo na kĩndũ kĩrĩa na mũrango. Ĩ nĩguo. Ũrĩa ũhingũrĩte nĩgetha ambie gũkũhũthĩra. Nĩguo nĩguo. Na nĩkĩo tugire haha nĩ kũrĩ mĩrango ũngĩhũthĩra kumanagia na hau mapepo rĩ makũhinyĩrĩrie. Nĩguo. Mũirĩtu ũcio rĩ nĩ aringaga ciama. Okay. Nĩ aringaga ciama. Mũirĩtu ũyũ? Okay. Na nĩ maprofesa marĩa mokaga cukuru. Metagwo Professor Blaki Blaki Makerere. Okay. Arĩa mageragĩra igũrũ wa mũkanda. Nĩguo. Nĩ arĩa memundagio kona nĩ meka atĩ arĩa mamĩiganagia. Marĩa metagwo kĩrĩa? Magicians. Magicians acio rĩ. Acio nĩ mandigithagia mũno Pastor Sam. Na he ona he hĩndĩ nginya ndĩranguguire ndĩrarora atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩkĩ nĩ mahinya ma ngoma kana nĩkĩ mahũthagĩra? Demon. What do you mean? Demon. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo. Nĩ demons cimũ empowerga gwĩka ũguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ũcio rĩ no akũrore ũguo ona angĩokire cukuru rĩ akũrore ũguo Simon akwĩre thiĩ. Nĩguo. Ta niĩ nĩ mandoraga ũguo niĩ ndiaumire na ndarĩhirwo mũthenya ũmwe kĩng'ori. Tondũ marehagia kĩng'ori cukuru-inĩ gwitũ. Nĩguo. Moka rĩ akũrora ũguo agakwĩra we uma. Nĩ angĩokire ũguo nginya handũ amũrora ũguo akũingate. Nĩguo. Tondũ roho wake na roho wake waregana. Angĩkorwo kwĩna kũndũ ũngĩmenya we wĩna ritho rĩa thĩinĩ rĩa ũngai mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka maũndũ mao hau. Rĩu erire kairĩtu kau atĩ magician ũcio atĩrĩrĩ. Nĩguo. Agĩgeta. Agĩkera we kuma ũmũthĩ we nĩ ũrĩringaga ciama. Okay. Agĩkagaithĩria agĩkahe kanyamũ nĩkĩo twaria ũhoro wa iheo haha. Nĩguo. Agĩkahe kabete. Na kumanagia na hau akahe kabete kau rĩ. Kairĩtu rĩ ambĩrĩria kũringa ciama. Nĩguo. Ambĩrĩria kũringa ciama. Tondũ ũmenye nĩkĩo tũraiga atĩrĩ kĩrĩa gĩothe wa connect na kĩo rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩrĩa rĩ angĩkorwo ũtarĩ na ũngai rĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩkũingagĩra kĩrĩa wa connect nakĩo. Tondũ mũno no ũke gũ connect haha na kĩũndũ na nĩ wakwĩmenyagĩrĩra nginya andũ. Nĩguo. Ũke gũ connect na kĩgongona fulani fulani na kumanagia na hau rĩ wambĩrĩrie cooperate na kĩgongona kĩu. Ta Elisha rĩ na ti kĩgongona kĩega. Na ti kĩgongona kĩega. Nĩguo. Ona kĩgongona kĩega. Elisha rĩ ara connect are connect na Elijah na akambĩrĩria gwĩka ta Elijah. Nĩguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩna connection yake e connect na Elijah. Nĩguo. Rĩu ũmũthĩ kwĩ andũ ũngĩ connect nao akwa ngoma andũ a mĩtugo ĩyo ona atumia aingĩ maratwarĩria haha no matirĩ mĩtambo-inĩ ĩno aingĩ me connectire na andũ manathiĩ kwago na kumanagia na hau magĩkora nĩ marenda ũndũ ũcio wa gũthiĩ kwago. Rĩngĩ na nĩ mũtumia wakũheire thiri ya mũthuri waku tondũ atumia aingĩ njaragia nao mathiaga nĩ tondũ wa ihiko ciao. Nona na kumanagia na hau we connect ũguo rĩ ũrĩkoraga maũndũ-inĩ macio ma kwago. Nĩguo. Rĩu kairĩtu kau we connect na mũndũ ũcio gakĩtwo nĩ magician nĩ cukuru ũka kĩro erĩ akĩheo mbete we nĩ ũrĩhotaga kũringa ciama. Kairĩtu rĩ gakĩambĩrĩria kũringa ciama. Nĩguo. Hĩ gaticaga andũ ĩ. Nĩguo. No thĩna wa kairĩtu rĩ nĩ karutagwo nguo. Nĩguo. Tau mwĩ mburoti-inĩ ũguo rĩ o gakĩringa ciama-inĩ ũguo rĩ ũgakora ĩ nĩ karutwo nguo nĩ ngoma kenjaga. Okay. Kairĩtu nĩ kambagĩrĩria kũgwa nginya thikũ igĩrĩ gatarĩ keigua. Nĩguo. Na kumanagia na hau gacoka gakaiga niĩ nyuma iria-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ gwĩ kĩgongona na gwĩ kĩrĩkanĩro kanyitithanĩtio nako. Nĩ ndendire kũria kairĩtu kau ngĩkahoera. Gakĩnjĩra konge kanini rĩ, nĩ matwarĩtwo kwa mũndũ mũgo. Okay. Nĩ mamu wao. Okay. Na kumanagia na hau rĩ, magĩchanjwo. Oh. Magĩtemwo guoko. Ĩĩ. Na kumanagia na hau rĩ, koguo demons ũrĩa magician onire kĩ? Onire mark Nĩguo. yao. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ena kĩritho Ĩĩ, nĩguo. gĩa kũhota kuona maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Ĩĩ, Nĩkĩo nĩguo. tugire kĩritho nĩ kĩonaga maũndũ marĩa mahanĩkĩte, na kĩritho nĩ kĩonaga future, no ti mũno. Kĩritho kĩhotaga kuona maũndũ marĩa rĩngĩ mathirĩte, Nĩguo. no gĩtihotaga gũtaũkwo nĩ future. Nĩguo. Rĩu rĩ, kĩkĩona kairĩtu gaka rĩ, kwĩna thakame yao, tondũ kairĩtu kanjĩrire gatemirwo guoko. Gagĩtiga, gagĩkĩra thakame ngirathi-inĩ. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũcio already rĩ, Nĩguo. ena kĩrĩkanĩro na ngoma. Ona ndĩna mũndũ ndĩrekire interview ta thikũ igĩrĩ thiru, ekirwo ũguo nĩ nyina, agĩthiĩ agĩchanjwo na agĩkĩrwo kĩndũ guoko-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ hinya mũno athereme. Ona kora rũgano rũu. Aca. Atuire na rejection nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Until today. Nĩ hinya mũno. Na rũgano rũu rwĩ hau. Andũ mathiĩ marwĩrorere. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ hinya mũno. Nona, nakĩo ndaiga, okũhe kĩndũ Saimo, mũndũ agu nĩ kũmenyerera, nĩ Nĩguo. moko. Ĩĩ. Saimo, kĩrĩa gĩothe wendaga, Nĩguo. ũtonga waku wothe wĩ moko-inĩ maku. Nĩguo. Na kuma rĩngĩ na gũthaka na moko maku, nĩ gũthaka na future Ĩĩ, nĩguo. yaku. Ĩhĩ. Na nĩkĩo njugaga haha, mũndũ ũcio atemirwo kũ? Moko. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩtũma atemwo moko? Tondũ kĩrĩa athondekerwo nakĩo rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro kumanagia na hau. Nĩguo, Rĩu nĩguo. no athondekerwo kĩrĩkanĩro gĩa thĩna. Nĩguo. Saimo kĩara gĩkĩ gĩtagwo kidole cha gumba gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ, nĩguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩara gĩa kũramata ũtonga. Nĩguo, Na nĩguo. Saitani nĩ oĩ ũguo, nĩtũĩ, nĩtuonire harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Job ĩmwe. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu koguo no ũkore kumanagia na hau rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, kumanagia na hau rĩ, destiny yake rĩ, nĩ yathire. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu we tiwe, moko nĩ mekũhana ta marĩa marĩ makwa, ũrĩa niĩ ndaoparĩtaga na moko ma igũ. Ũcio njĩrire, ndiũĩ kana atemirwo haha kana haha. Agĩkĩrwo kĩrĩa, agĩkĩrwo kĩndũ hau. Na nginya ũmũthĩ mũtumia ũcio rĩ, kana mũirĩtu ũcio rĩ, rĩrĩ rĩarĩ rita rĩake rĩa kũmwĩka interview. Na mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa yothe anahana ta gũthiĩ gũtherema rĩ, akoraga nginya indo iria thũkũmĩte ciothe nĩ atunywo, kana nĩ gwĩkĩka kĩũndũ. Akĩũguo ndahanaga. Rĩu moko make ti make. Niĩ ndiakwĩrire niĩ ndacenjereirwo moko makwa gĩthũra-inĩ mũnabii. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ndaririkana. Ngĩnengerwo ma igũ, ma nderi. Ĩĩ, nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra ũguo. No kũhe kĩndũ Caitani athaka, ndakwĩra ũguo, nĩ moko. Ũkũhe kĩndũ taguo nĩ gũkorwo ũgĩthaka nakĩo, nĩ moko maku. Ti mũndũ wothe ũgakwĩra rehe moko, ũmũnengere. Niĩ Saimo, niĩ ndagiĩkire. Niĩ tiga nĩ mũnabii wa Ngai wokire kũndeithia. Akĩnjĩra moko maku nĩ ma igũ. Niĩ Saimo ndatũraga ngombaga, ndaruta wĩra ngacokanĩrĩria, nĩ ngũthũkũma ta mweri mũgima, nyone mbeca nyingĩ, no gũthĩna gwakwa ngathĩna na thikũ igĩrĩ. Nĩ ngũruta wĩra njoke ndunywo. Ndatũraga mũtũrĩre ũcio rĩu wa gũthiũrũka handũ hamwe, tondũ moko makwa kumanagia na hau nĩ macenjanirio. Na Caitani ũkũhe kĩndũ ekaga. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria haha, Saimo matirĩ na moko mao. Andũ aingĩ mũno manathiĩ kwaganga kumanagia na hau, kĩrĩa mekaga rĩ, nĩ moko mao macenjanagĩrio. Ũyũ ũrona wĩna moko, no moko mau wĩna mo ti maku. Mau nĩ ma nderi. Kĩrĩa gĩothe ũnyitaga nĩ kũraga ũragaga. Nĩguo. Nĩ Ona wona wĩra ũkoraga. Ĩĩ. Moko maku ti maku. Na demons, nĩkĩo tũraria ũhoro wa third eye. Third eye nĩ imenyaga. Tau third eye ĩngĩkĩũka haha ĩmenye, hĩ, mũndũ ũyũ kũringa, mũndũ ũyũ no athiĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime, Saimo nĩ mũrathime. Na kumanagia na hau rĩu third eye rĩ, ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota rĩu. Either yũnũhe destiny ya Saimo, kana kumanagia na hau rĩ, ĩiye destiny ya Saimo. Ahote rĩu cooperate na destiny yaku. Nĩguo. Tondũ third eye nĩ imenyaga ũguo. Saimo ndera mũndũ hana nĩ ndacokera haha, tiga gũgathaka na moko maku. Nĩguo. Saimo mũndũ ũratũrera haha, Ngai aigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngarathima wĩra wa moko maku. Saimo kwĩ moko matarĩ ma kawaida. Gaha thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 16 kwambĩrĩria hau 14, Ngai Kristo ariũka rĩ, aheanire iheo ici ithano cia Roho Mũtheru wa Ngai. Araiga atĩrĩ, na nĩ mũkaingata ngoma na rĩtwa rĩakwa, na nĩ mũkaigĩrĩra andũ moko, na kumanagia na hau rĩ, nĩ makahona. Saimo kwĩ biacara tũrabatara kũigĩrĩra moko, no Caitani amenya biacara ĩno no ĩigĩre guoko gwaku. Kumanagia na hau rĩ, akaiya guoko gwaku. Rĩu we ũrĩkoragwo na guoko kwa igũ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩigĩrĩra biacara yaku ĩthereme. Ũmũthĩ thĩna mũingĩ ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũcenjanĩrio moko. Yeah. Ĩĩ, guoko gwaku rĩ, ndũrĩ kĩndũ kũngĩigĩrĩra. Ta reke ngũrie, kaworia rĩ, no hĩndĩ rĩ, nĩ moko mangĩ makoragwo namo marĩa ũtarĩ we. Na mũndũ ũcio ũkoraga atĩrĩ, araoperate na biacara Saimo. Aiga biacara yake woria na gũkũ Iciri. Biacara ĩrathiĩ thiĩte mũno tondũ nĩ moĩ hinya wa moko. Nĩ tũroka kwaria ũhoro hinya wa moko. Nĩguo. Na tũngĩmenya thiri ĩno Saimo, Saimo ndũgetĩkĩre mũndũ agũthome rĩtwa rĩaku, guoko gwaku, agĩkwĩraga nĩ wa M. Agĩkwĩraga guoko gwaku nĩ gwa kiu. Agĩkwĩraga andũ acio tũmetaga palm reader na nĩ ngoma. Ona ũngĩkorwo pastor wanyu nĩathomanaga moko, thiĩ ũthame na weherithanie na mũndũ ta ũcio. Destiny yaku ĩ moko-inĩ maku, gũtonga gwaku kwĩ moko-inĩ maku, gũtherema gwaku kwĩ moko-inĩ maku. Koguo agĩkwĩra M arenda kũiya tu destiny yaku kana mĩũnũhe. Rĩu ũmũthĩ ũguo Saimo rĩ, tũrarĩria andũ aingĩ mũno ũmũthĩ ũguo rĩ, Nĩguo. moko mao rĩ ti mao. Saimo kwĩ mũndũ angĩkonera nginya mwana ũguo Nĩguo. nĩ kĩritho kumanagia na hau nginya mwana aratuĩkaga namba ĩmwe thukuru. Ĩĩ nĩguo. Agwe. Kwĩ mũndũ ũngĩrora nginya kandũ arĩa metagwo gĩthemengũ rĩ. Ĩĩ nĩguo. Saimo tiga rĩu manjĩciani rĩ, gĩthemengũ ngiuga nĩa andũ acio twĩtaga gĩta nĩ hinya ũrĩkũ ũrutaga wĩra nĩ hinya wa Ngai. Ti wa Ngai. Ti wa Ngai ona hanini. Ĩĩ. Ka kwa Ngai rĩ, kwagaga andũ a gĩthemengũ atĩ Saimo niĩ ndakũrora ũguo wĩ mũthĩni ũgathemengwo ũgatonga. Gatherema. Ũgatherema. Ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ wanjũrĩte nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ ma caitani marute wĩra ũguo. Nĩguo. Ndĩramũcokeirie ũũ tondũ kĩndũ kĩa mbere caitani rĩ ndarĩ na mũndũ ararũa hamwe nake. Nĩguo. Koguo maũndũ make mothe rĩ ũkoraga nĩ mahinga na ihenya mũno. No irathimo rĩ nĩ cikaraga mũno tondũ irathimo rĩ nĩ irĩ mbara. Nĩ Saimo andũ arĩa othe mena kĩndũ thĩinĩ wao, caitani nĩ arũaga na njĩra nene mũno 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 nĩgetha kĩndũ kĩu gĩtikanae gũkinyanĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka. Nĩguo. Ngai ahũthagĩra andũ, caitani ahũthagĩra andũ. Nĩguo. Koguo caitani ahũthagĩra kĩrĩa kĩ hakuhĩ na Ngai ahũthagĩra kĩrĩa kĩenyewe kĩrutĩire kũhũthĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu rĩ, he kairĩtu kamwe thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa Acts 16:16. Kairĩtu karĩa kaumaga Paũlũ thutha rĩ, gakaigaga andũ aya nĩ ndungata cia Ngai rĩ. Nĩguo. Na kwanja kaigaga andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa umĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kamũndũ gaka kĩndũ kĩa mbere ti kahonoku. Nĩkĩ kĩratũma kamenye andũ aya nĩ ndungata cia Ngai? Nĩ kĩritho. Okay. Kairĩtu gaka njugaga karĩ ka third eye. Tondũ nginya third eye nĩ imenyaga Saimo we wĩ mũhonoku na ikamenya we ndũrĩ mũhonoku. Nĩguo. Na ikamenya nginya mĩtugo yaku We wĩ yothe. mũhonoku wa gwĩtua. We wĩ mũhonoku wa gwĩtua. Ĩĩ. Rĩu ona citingĩgwĩtigĩra. Itingĩgwĩtigĩra. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩra andũ haha nginya anabii aingĩ haha. Saimo na nĩtũgũcokera haha. Ĩĩ. Nginya anabii aingĩ no makorwo mahana kairĩtu gaka. Nĩ gĩ third eye nĩ maramenya no andũ aya rĩ matiumĩte kũrĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ nĩmamenya mũndũ ũyũ na ndĩrona kairĩtu gaka nĩ kangĩagũticire. Ĩĩ. Ĩĩ, ona wĩ Paũlũ rĩ, andũ aya nĩ ndungata cia Ngai. Nĩũgũticĩka. Ĩĩ, ũkuona mũndũ ũkuona mũndũ wanyu Ĩĩ, nĩguo. tondũ nĩ karagũ-connect na Ngai waku. Na nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo na kwĩra andũ maratũrorera haha. Nĩguo. Saimo twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Na niĩ ndigoka haha ngwĩre ndĩ devil worshipper. Nĩguo. Ndigoka haha ngwĩre atĩ nyumĩte kwa ngoma. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, na matukũ-inĩ macio rĩ, andũ aingĩ nĩ makaringaga ciama Ĩĩ, na nĩguo. nĩ magoka na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa. Magoka na rĩtwa rĩu rĩa Ngai. Ĩĩ nĩguo. No rĩu rĩ, thĩna nĩ gũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu. Nĩguo. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Sai mũndũ oka ndahunjia haha, nĩ gũka hunjia haha, tondũ we ndwĩtĩkagĩria andũ a devil worship haha. Nĩguo. Koguo ngũka haha niĩ ndĩ wa ngoma, no ngũka haha Wĩhananie njugĩte na atĩrĩ, kiugo. Ona hũthĩre rĩtwa rĩa Jesũ haha. No thĩinĩ wa Jesũ ũcio rĩ, ndirĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Ndirĩ thĩinĩ wake. Very true. Na Jesũ ũcio rĩ, ndarĩ thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa tũratũra, Nĩguo. na ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mĩrango ĩrĩkũ ũtangĩhingũra. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tugire ha andũ aingĩ mũno manathiĩ kwago, nĩ mũrango wa kwa ngoma Ĩĩ nĩguo. wa maũndũ mao mahingũraga. Na kuma rĩngĩ na hau rĩ, no tũtarĩrie haha kũringana na Bibilia Ĩĩ. thĩinĩ wa Isaia 4:7. Isaia 4:7. Andũ aingĩ mũno manathiĩ kwago rĩ, Nĩguo. Saimo ciana ciao nĩ igũrũkaga. Oho. Okay. Nĩ matuĩkaga irimũ. Okay. Mũndũ wanathiĩ kwarogi acio. Kwarogi. Ĩĩ. Ciana ciao rĩ, nĩ inyitagwo nĩ mũrimũ wa meciria. Okay. Wa kerĩ, ciana ciao rĩ, nĩ kũrimũha irimũhaga. Igatuĩka irimũ. Okay. Na kũndũ kũingĩ mũno wonaga kwĩna irimũ. Saimo, andũ nĩ marore na ritho rĩa ngũngai. Tondũ tugire ritho rĩrĩ rĩtionaga maũndũ mothe. Nĩguo. Kwĩna kĩndũ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Ĩĩ nĩguo. Saimo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai, ndirenda kuga ũguo, no maita maingĩ rĩ, Ngai nĩ wa kĩhoto. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũhe agũrũkia tano thĩinĩ wa famĩlĩ. Ĩĩ nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũhe kĩrimũ, tondũ twarie nginya irimũ cia thuri, Saimo itimenyaga kana nĩ kũrĩagwo kana nĩ kũnyuagwo. Nĩ mũthuri tu e hau. No hakiri ciake nĩ cia mwana. Nĩ maũndũ maya tũraiga haha. Family nyingĩ cianathiĩ kwago rĩ, maũndũ maya nĩ mohonekaga thĩinĩ wa family-inĩ icio. Nĩguo. Na nĩ ngwenda tũrore haha thĩinĩ wa Exodus, twambe tũrore haha thĩinĩ wa Exodus 7:11. Exodus ti thama. Thama 7:11. Tũtikaimwe tũtathomete Bibilia. Thama 7 11. 11. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ ũkũhe thome ĩyo yaku tondũ nyonaga ũkĩenda thome ĩyo. Thomera ĩno. Ĩrauga atĩrĩ, thama 7:11. Nake Firauni agĩĩta andũ arĩa ogĩ ona ago na aringi ciama a Misiri. Nĩ wamwĩta? Nĩ Firauni. Nao magĩĩka o ũguo, magĩtũmĩra maũgĩ mao ma ũgo, o mũndũ agĩikia rũthanju rwake thĩ, na rũgĩtuĩka na rũgĩtuĩka nyoka. No rũthanju rwa Harũni rũkĩmeria thanju ciao. No rĩrĩ, ngoro ya Firauni ĩkĩũma nake akĩrega kũmaigua. Nayo ngoro ya Firauni rĩ ĩkĩũma nake akĩrega kũmaigua. Nĩguo. Haha nĩ ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmĩte Musa nĩgetha kũmaruta ũkombo-inĩ. No kĩrĩa ndĩrenda tũcũthĩrĩrie haha rĩ, atĩ Firauni rĩ, we mwenyewe rĩ, Musa aringa ciama rĩ, we mwenyewe Firauni nake rĩ, etire andũ ake. Na kumanagia na hau akĩmane rũthanju, na kumanagia na hau rĩ akĩringa ciama, tondũ ciama nyingĩ Saimo kĩama ti sign ya kuonania nyumĩte kwĩ Ngai. Nĩguo. Na akorwo he kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩrĩa andũ aingĩ mũno, Saimo nĩ ciama. Tondũ andũ arĩa tũratũra matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria rĩ, andũ marenda ciama gũkĩra mwene ciama. Nĩma nĩma. Saimo ona kũhe kahinda Jesu akoragwo nako karitũ mũno. Andũ aingĩ maumaga Jesu thutha nĩgetha maringĩre ciama. No Saimo hĩndĩ ĩrĩa tũkauma Kristo thutha, na hĩndĩ ĩrĩa tũgatungatĩra Ngai ti tondũ wa ciama, tũtungatĩre Ngai nĩ tondũ we mwenyewe rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtungatwo rĩ, hingo ĩyo ciama rĩ nĩguo ikahanĩka thĩinĩ witũ. No ũmũthĩ ũguo rĩ, andũ marenda ciama, maũndũ marĩa marenda kuona hau hau. Nĩguo. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kanitha Saimo rĩ, kanitha ti kwaganga. Kanitha ti kwaganga. Aganga nĩo rĩngĩ maita maingĩ rĩ, marehaga maũndũ ma hau hau. Nĩguo. Ta mau magician. Kanitha ti kwa magician. Kanitha nĩ kũrĩ mũtaratara waguo, nĩ kũrĩ gweterera, na nĩ kũrĩ ũthamaki-inĩ. No thĩinĩ wa andũ arĩa tũra matukũ-inĩ maya rĩ, Saimo matiende kũmenya atĩrĩ, kĩama gĩkĩ rĩ kiumĩte kũ? Kĩama gĩkĩ nĩ kĩa Ngai rĩ, kana kĩama gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Farao? Nĩguo. O marenda o ciama, matekwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũraringa kĩama gĩkĩ. Na ikĩo kĩratũma one andũ nginya makĩhenio. Tondũ njiguire ũmũthĩ kwĩna cakahora ĩngĩ na gũkũ. Kũ? Na gũkũ anga nĩ kwa Baruya. Na kũu kwĩ andũ mathikĩtwo kanitha-inĩ. Ĩrĩkũ? Kwĩna Ĩyo ndiguĩte. Nĩ ndĩmĩiguire ngathĩti-inĩ kĩroko. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ marateng'era kũu nĩ tondũ wa ciama, no ti tondũ wa Ngai. Nĩguo. No ũngĩrongoria Ngai rĩ, na andũ metĩkĩre gũtungata Ngai rĩ, Saimo gũtirĩ mũndũ tiga mũhunjia, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kanya ga kũringa ciama. Tathomera rĩrĩ thĩinĩ wa Mark. Humbũrĩria. Mark, Mariko 16, 14. Okay. Mark 16, Mariko 16, 14. Nĩguo. Mark 16:14 ĩno. Ĩno. Mark 16:14, Mark 16:14. Mark 16:14 ĩkauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Jesu akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 ariũka rĩu, makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro ciao, nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia arĩa mamuonete thutha wa kũriũka gwake. Akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega, na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonoka, no ũrĩa wothe ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo cira. Okay, thiĩ hau mbere. Nacio ciama ici nĩ igatwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Ngoja. Ndinaiga ahunjia. Ĩiga atĩ mũndũ wothe rĩ wĩtĩkĩtie rĩ, mũndũ wothe mũhonoku rĩ, ciama ici rĩ nĩ igatwaranaga hamwe nake. Wa mbere nĩ kĩ? Nĩ makaingata ndaimono. Nĩ makaingata. Ĩraiga atĩ kĩama kĩa mbere gĩa kuonania Simon nĩ wĩtĩkĩtie na mũthikĩrĩria witũ haha nĩ kũingata ngoma. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarana hamwe nawe. Ithuĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie ti pastor, ti archbishop, ti pastor wanyu, we mũhonoku. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa mbere gĩa kuonania nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũingata ngoma. Na we ũratwĩrorera haha rĩ, ĩi nĩ ngoma cigana ũingatĩte kwanyu, nĩ ngoma cigana iragũthĩnia thĩinĩ wa mũtũrũ waku. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩna thĩna rĩ, kana nĩ Ngai wĩna thĩna rĩ, kana nĩwe wĩna thĩna? Wĩcokerie. Nĩ makaingata ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, na nĩ makaaria na thiomi njerũ. Ngoja ĩkĩiga atĩrĩ, na magĩa kerĩ rĩ nĩ kwaria na thiomi njerũ. Nĩguo. Simon, na nĩ njĩraga andũ haha ti mũhunjia, ĩraiga atĩrĩrĩ, na nĩ makaria na thiomi njerũ andũ acio metĩkĩtie Kristo. Na nĩ njugaga haha gũtirĩ mũndũ ũhonokete ũtagĩrĩirwo nĩ kwaria na thiomi. Twakinya igũrũ Simon, tũtikaria Gĩkũyũ nĩ mũrĩ ũriri witũ haha, tũtikarie Gĩikamba, tũtikarie Kĩnjaruo, tũkaria na thiomi njerũ. Na nĩ ũru mũno ũmũthĩ andũ arĩa me mũrĩmo rĩ, ũngĩthiĩ rĩngĩ kwaria athũngũ rĩ, no ũrarĩa ũtarĩte nĩ tondũ rĩ ũngĩthiĩ kwaria Gĩkũyũ. Koguo thiomi citũ iria tũkaria matu-inĩ rĩ nĩ thiomi njerũ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria na thiomi we angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩama, icara ĩno rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũbuata kwaria na thiomi njerũ. Ĩ hihi ũratwĩrorera na wĩ mũhonoku nĩ waragia na thiomi? Ĩ hihi ũratwĩrorera rĩ na nĩ wĩtĩkĩtie Kristo rĩ nĩ waragia na thiomi? Ithuĩ ciama ici ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩguo kwaria na thiomi njerũ. Wa gatatũ, na nĩ makaria na thiomi njerũ, na nĩ makanyita nyoka na moko mao. Na nĩ makanyita nyoka na moko mao. Nyoka na moko mao. Tathikĩrĩria ngũtarĩrie hau. Nĩkĩo tugire moko maitũ ti moko ma kawaida. Moko maitũ nĩ makũnyitaga ago, moko maitũ nĩ makũnyitaga mĩthaiga, moko maitũ nĩ makũnyitaga maũndũ macio na ĩgathira hinya, ndĩngĩtuĩka ũndũ. No nĩ ngwendaga gũkũria haha ũrareherwo tũkaitwa twa hĩndĩ wekire atĩa natuo? Simon, tugakire tũnyamũ ro ũguo gũtakĩ ũndũ kangĩgwĩka. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ nganyita tũkai tũu, nĩ nganyita nyoka icio. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 28, Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire Melita rĩ, arũmwo nĩ nyoka rĩ, nĩinirie nyoka ĩyo mwaki-inĩ tondũ guoko gwake ti kwa kawaida. Mwĩroreri witũ ũratwĩrorera haha, moko maku ti moko ma kawaida. Mũndũ wothe mũhonoku moko make nĩ makũnyita nyoka, moko make nĩ makũnyita mĩthaiga, na gũtirĩ ũndũ ĩngĩkwĩhia. No thĩna witũ Simon ũrĩa tũreka atĩrĩ, nĩ moko maitũ twatuire ma kawaida. Moko maitũ makĩruta mahu, moko maitũ magĩthiĩ kwaganga, moko maitũ magĩcenjanio. Nĩkĩo moko maku rĩ rĩu magĩtuĩka moko ma kawaida. Niĩ moko makwa ti ma kawaida. Moko makwa rĩ nĩ mena hinya wa Ngai, moko makwa mena hinya wa gũtherema, moko makwa mena hinya wa kũiga biacara, wa kũiga biacara. No moko maku matuĩka ma kawaida, ũrĩthiaga ũkaiga biacara ĩgathira. Moko maku matuĩka ma kawaida macenjanio nĩ ngoma rĩ, ũrĩthiaga nginya wambia kĩhiko gĩgathira tondũ moko maku nĩ ma kawaida. Okorwo he kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhoera mũno nĩ moko make. Niĩ Simon ndokĩra no nginya hoya moko makwa. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maya. Moko maya mwathani nĩ njũĩ ti ma kawaida. Moko maya mwathani nĩ njũĩ ti ma kawaida. Hau kĩanda yugĩte atĩrĩrĩ, na nĩ makarĩa thumu na ndũkamehia. Simon, nginya ũmũthĩ ũguo niĩ ndiĩtĩkĩtie. Niĩ Simon niĩ ndingĩũragwo nĩ mĩthaiga. Niĩ ndi ona ũngĩhe kĩ niĩ ndingĩkua. Niĩ ngakua nĩ kũrĩkia wĩra. Mũndũ mũhonoku akuaga arĩkia wĩra wake. Na angĩkorwo niĩ ndirĩkĩtie wĩra wakwa ndingĩkua. Ona ingĩnyua thumu niĩ ndũngĩnjĩhia. Ona ingĩka atĩa niĩ ndũngĩnjĩhia. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana tũrarĩria haha nĩ tondũ enyewe matiũĩ rĩ, mena thumu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mena thumu ya mĩrimũ, mena thumu ya kũrogwo, maiguaga nda igĩthiĩ thĩinĩ wa nyoka cia, maiguaga nyoka igĩthiĩ thĩinĩ wa nda tondũ nĩ matuire nda ciao nĩ nda cia kawaida. Niĩ ithima cia Roho Mũtheru wa Ngai cihũrĩte nda-inĩ yakwa. Koguo Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩikara thĩinĩ wa nda, nacio nyoka cikare thĩinĩ wa nda, mĩthaiga ikare thĩinĩ wa nda, thumu ikare thĩinĩ wa nda. No andũ aingĩ tũrarĩria haha Simon mena poison thĩinĩ wa nda ciao. Nĩguo. Very true. No nda yaku angĩkorwo kwenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte nacio ithima cia Roho Mũtheru wa Ngai irĩtherũkaga nda-inĩ ciao. Koguo angĩkorwo nda yaku ndũkũmĩhe Roho Mũtheru wa Ngai no kũrĩgĩa thumu thĩinĩ wa nda. Nĩguo. Thiĩ hau kĩanda. Okay. Na rĩrĩa makanyua thumu ndũkamathũkia ona hanini. Ona hanini, ona hanini. Ona gũkunywo nĩ nda. O moko marĩa twaria ũhoro wao nĩ makaigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone. Ngoja, ici nĩ ciama. Ĩiga atĩ nĩ makaigagĩrĩra Andũ arwaru moko nao mohane. Saimo ũmũthĩ moko maku ũrĩa tugire haha angĩkorwo ti macenjanie wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra mũndũ moko makahona. Wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra biacara moko ĩkahona. Wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra tĩri wa kwanyu moko ũkahona. Wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra kĩhiko moko gĩkahona. Wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra ciana ciaku moko ikahona mũrimũ wa njohi. No moko maku tondũ caitani nĩ amathũkirie na kumanagia na hau moko maku kumanagia na hau rĩ magĩtuĩka moko ma kawaida matirĩ hinya. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma wone ũmũthĩ ũguo andũ mahinyĩrĩirio nĩ moko mao kwaga hinya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa Musa me mbara-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Aisiraeli moyaga moko Musa moko makahotana tondũ moko rĩ nĩ marĩ hinya. No ũmũthĩ ũguo mama wĩ hau na ciama ici gwatuĩka cirĩtũra na arĩa metĩkĩtie ti pastor ona ndũrĩ wa kũma ngoma ya homa. Ndũrĩ wa kũma tu ngoma ya homa ĩgathĩka. Ndũrĩ tu waigĩrĩra tu ona kanyau. Simon ngĩambĩrĩria kũhoera andũ rĩ ndahoyagĩra nginya ng'ombe. Nginya ng'ombe nĩguo ĩni ngaigĩrĩra nginya ng'ombe guo moko ona kwa ng'ombe ndĩgĩaga ihu ya gwitũ citiaciaraga nĩ thate ndĩrehaga mbegũ ngamĩigĩrĩra wĩ ng'ombe ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we rĩu we nĩ ũgũkua nda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo. Na nĩ wega mũno kwaragia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ ngaigĩrĩra andũ arĩa moko na mahone. Nĩguo igĩrĩra nginya mũthuri waku moko ona okorwo nĩ anyuaga njohi ũcio nĩ mũrimũ. Kũnyua njohi nĩ mũrimũ. Mũigĩrĩre moko ena toro ona rĩrĩa akomete ũguo na ahana tarĩ gacuirĩ ũramũcanũra mũigĩrĩre guoko. Ambie kuga arie na thiomi tondũ wakĩaria ũguo nĩ ekũigua rimazo torobo yanda babo rimara babo rimashatara babo we ndũkũnyua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu arie na thiomi. No rĩu angĩkorwo ciama ici itirĩ na thĩna itirakuma thutha we nĩwe wĩna thĩna. Nĩguo ti kiugo kĩa Ngai kĩna thĩna. Tathomera thĩinĩ wa Isaiah 4 Isaiah 4 Isaiah 4 no humbũre nginya yaku. Isaia 4 Isaia 4 Isaia 4 Isaia 8 pole. Isaiah 8 9 Isaia 8 9 ona tigana ĩyo amba ũthomere Atũmwo 13 6 Atũmwo Isaia 4 7 pole. Isaia 4 7 Isaia 4 7 ĩrauga atĩrĩrĩ 7 ĩrauga atĩrĩrĩ 6 6 ĩĩ ndona ĩkinyĩte 6. Ũguo nĩguo hagakĩgĩa gĩthũnũ gĩa kũrehe kĩruru mũthenya nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa riũa na handũ ha kũũrĩra na ha kwĩgitia kĩhuhũkanio kĩa rũhuho ona mbura. Tathomera Act 8 9 Atũmwo 8 Atũmwo 8 9 kwa haraka. 9 rauga atĩrĩrĩ na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Simoni na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Simon nake mbere ĩyo nĩ atũire aragũraga itũũra-inĩ rĩu akamakagia andũ a Samaria agĩtuaga mũndũ mũnene. Imagine njamba ĩno rĩ yarĩ mũrogi na yarĩ mũragũri. Nĩguo arabu njamba ĩno rĩ yatũraga hĩndĩ ciothe makanagia. Simon nduikana kwĩ andũ mamakanagia marehaga kĩmako ta andũ aya arabu metuaga andũ anene andũ ago andũ arogi andũ arĩa mathiaga kwaganga metuaga andũ ogĩ mũno na andũ anene mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩguo tondũ mena tũhinya tũtũ marahũthĩra. Nĩguo njamba ĩno yekaga atĩ arabu rĩ ĩgetuaga nĩ mũndũ mũnene mũno na andũ othe rĩ arĩa anini na arĩa anene rĩ makamũthikagĩrĩria tondũ okũhe kĩndũ Saimo ndarĩ maũndũ maya nĩ rĩrĩ okũhe kĩndũ kĩrehaga andũ hamwe. Nĩguo nĩ maũndũ moru. Maũndũ moru nĩ marehaga andũ hamwe. Saimo maũndũ moru nĩ marehaga andũ hamwe mũno. He kĩroho kĩrĩa gĩthiaga gĩkanyitithania andũ harĩ maũndũ marĩa mothe moru. Na kumanagia na hau rĩ, njamba ĩno rĩ yatũraga ĩtĩaga mũno, ĩgĩtuaga nene mũno, arabu andũ nĩ mamĩthikagĩrĩria mũno. Arabu he mũndũ wokire harĩ mũbarũthi. Nĩguo. Mũndũ ũcio endaga kũhonoka. Tondũ ũkũhe kĩndũ ngoma arũaga nakĩo. Nĩguo. Ta thoma hau tu 10. Okay. 10 kauga atĩrĩrĩ, nao othe arĩa anyinyi ona gwata arĩa nene makamũthikagĩrĩria na kĩo, makoigaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe hinya wa Ngai ũrĩa wĩtagwo hinya mũnene. Mũndũ ũyũ nĩwe hinya wa ũngai. Wa ũrĩa wĩtagwo hinya mũnene. Ũĩkaine ta hinya mũnene. Magakĩmũthikagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa atũire amamakagia hĩndĩ ndaya akĩragũraga. No rĩrĩa metĩkirie Filipo akĩhunjia ndeto njega cia ũthamaki wa Ngai na cia rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ, makĩbatithio andũ arũme ona andũ anja. Onake Simeoni we mwene agĩtĩkia na arĩkia kũbatithio agĩikara na Filipo. Na ona ciana ikĩringwo ciama nĩ ciama. No rĩrĩ metĩkio Filipo akĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega rĩ, ũthamaki wa Ngai wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩ, makĩbatithio arũme hamwe na andũ anja. Simeoni we mwene agĩtĩkia na akĩbatithio, nake akĩrũmĩrĩra Filipo kũrĩa guothe athiaga, agegetio nĩ imenyithia cia hinya na ciama iria onaga. Okay. No ũyũ ũmenye nĩ Simon. Koguo nĩkĩ andũ aya mareka? Simon rĩ nĩ ahonoka na ambĩrĩria kũringa ciama. Tondũ okorwo gwĩ kũndũ ciama ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ ciama ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩ kũrĩ andũ a Ngai. Okorwo kwĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩringa ciama nĩ andũ arĩa marĩ Ngai. No Simon rĩ arĩa tuĩ na hinya, no rĩrĩa kwahunjio kiugo kĩa Ngai rĩ, Philip moka rĩ na mahunjia kiugo kĩa Ngai rĩ, na ciama rĩ ciambĩrĩria kũringĩka rĩ, Paũlũ rĩ ũrĩa mũndũ wĩtagwo Simon rĩ akĩgega. Simon nĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mathiĩ kwaganga, tondũ kanitha-inĩ rĩ nĩ kwagĩte hinya. Ta reke ngwĩre haha, Kristo agĩtũma arutwo ake rĩ, amatũmire na hinya na wathani. Nĩguo. Ndamatũmire ũguo, amatũmire na kiugo kĩrĩa kĩihũrĩte hinya. Na andũ maikarĩte thĩinĩ wa kanitha makaigua kiugo, na kiugo rĩ gĩgakorwo gĩtarĩ na hinya. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera haha, Simon ndimakagio nĩ kiugo. Ona ũngĩhunjia gũtirĩ mũndũ ũtangĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Niĩ makagio nĩ rĩrĩ, nĩ hinya ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩu ũrahunjia. Nĩ waka watũthomithia haha Bibilia-inĩ rĩ, na nĩ watwĩra twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũũ na ũũ rĩ, ciugo icio haria rĩ, ũgũtuonia nakĩ cina hinya. Nĩguo. Tondũ Simon rĩ arĩ hau na nĩ amakagia andũ. Na ũmũthĩ andũ aingĩ nginya mũno marahunjia nginya thĩinĩ wa makanitha, nginya thĩinĩ wa social media-inĩ rĩ, nĩ ma Simon. Nĩ Simon. Nĩ marahunjia kiugo, maragegia andũ, marathitũra andũ. No thĩinĩ wa gospel yao rĩ ndĩrĩ na hinya ta gospel ya Philip. Philip aringire ciama nginya Simon we mwenyewe rĩ ona hinya ũrĩa ũraringa ciama rĩ akiuga nyenderiai hinya ũcio, tondũ okorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ cooperate na hinya mũingĩ mũno nĩ kanitha. Nĩguo. Ithuĩ andũ a Ngai twagĩrĩirwo nĩ cooperate na hinya na kiugo kĩa Ngai. Ta reke ngwĩre Simon, Nĩguo. mũndũ ndakanagũtice nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kiugo kĩa Ngai ta Caitani. Caitani ngũndũ ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Ikainaina. Arabu rĩ nginya Jesu thĩinĩ wa Matthew 4 rĩ aramwĩra atĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Nake Caitani araiga atĩrĩrĩ, wĩikie haha thĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, araika nĩ magakwanĩrĩria. Tondũ Caitani nĩoĩ kiugo gĩkĩ. No thĩna wa Caitani rĩ ndarĩ hinya ũrĩa ũkoragwo kiugo-inĩ gĩkĩ. No nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo twĩna andũ a Ngai. Twĩna Simon aingĩ mũno marahunjia kiugo kĩa Ngai kana maragegia andũ, no thĩinĩ wao rĩ matirĩ hinya. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, impact ya kiugo gĩothe kĩa Ngai rĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na impact. 14 aiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa atũmwo arĩa marĩ kũu Jerusalemu rĩ maiguire atĩ andũ a Samaria nĩ metĩkĩrĩte kiugo kĩa Ngai rĩ, makĩmatũmĩra Petro na Johana. Nao makinya kuo rĩ makĩmahoera nĩguo mamũkĩre Roho Mũtheru, tondũ nginya hĩndĩ ĩyo rĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndakoretwo aikũrũkĩire mũndũ ona ũmwe. Nĩguo. Tiga o kũbatithio mabatithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Hĩndĩ ĩyo Petro na Johana makĩigĩrĩra moko nao makĩamũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. 18 ĩkaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Simoni onire atĩ Roho araheanwo na ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko nĩ atũmwo rĩ, akĩenda amahe mbeca, akiuga atĩrĩ, hei ũhoti ũyũ ona niĩ nĩgetha ũrĩa wothe ndaigĩrĩra moko akamũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Haha nĩho ngũkwĩraga ũhoro wa hinya wa moko. Simon amenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratica andũ, no thĩinĩ wa moko matũmwo rĩ, mena hinya ũngĩ extra. Maraigĩrĩra andũ moko, andũ a Ngai rĩ makaihũrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Simon akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha ahote gũtica wega mũno rĩ, ona niĩ rĩu ndĩrabatara ngũre hinya ũyũ, nĩgetha naniĩ ndaigĩrĩra andũ moko rĩ, makagĩa na hinya. Nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, injiri ya andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai, Simon na mũrori witũ haha, kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna hinya. Simon, ndaigĩrĩra andũ moko haha, ndaigĩrĩra biacara moko, ndaigĩrĩra arwaru moko, andũ makaihũrio na Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ moko makwa ti ma kawaida. Mwĩroreri witũ na mũthikĩria wa Saimo KTV, mwĩrore, moko maku ti moko ma kawaida. Kũthiĩ gwĩka waganu. Tiga gũthiĩ gwĩka moko na moko. Na moko mau, tiga gũtinda ũkĩmarutithia magongona matagĩrĩire. Ndiakĩona ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ nene mũno, Pastor Sam. Ona actually, ona nĩ he ũndũ woka wa understanding ya rĩrĩ, ta rĩu tene rĩ, gĩthomo-inĩ gĩkĩ niĩ thomaga gĩa kũrinũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ matageithanagia na moko. Ĩni. Tondũ rĩngĩ mũndũ rĩ, ona thaa ici ndakĩona nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ very sensitive. Mũndũ ũcio ndũĩ kana nĩ magongona uma gũthiĩ kũruta mũndũ, na nĩ woka nĩ mwambia kana ndagũkũgeithĩria maũndũ moru. Oka na moko, oka ageithie ciana ciaku hau ciranyitaga thukuru kuma rĩngĩ hau ciambia gũtuĩka kĩrigia, oka ageithie mũthuri waku na hau nĩ hingo moko make athiĩte kamarutĩra magongona, ageithie mũthuri waku kuma rĩngĩ hau mũgatigana. Ta njĩra. Angĩkorwo moko maya nĩ marakua hinya ũũ rĩ, makaigĩra andũ moko, makaihũrio na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ona mwena ũyũ ũngĩ moko mao rĩ, no maigagĩrĩrwo andũ. No korwo mũndũ uma gũita mũndũ. Oka. Nĩ ndanyita ũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Ndĩraria maũndũ maya rĩ, nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩ, hinya ũrĩa ũkoragwo moko-inĩ na hinya ũrĩa ũkoragwo ndungata-inĩ cia Ngai. Nĩ Saimo, thĩna ũrĩa mũnene mũno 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 nĩ kũhũthĩra moko maitũ wega ũũ. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Daudi rĩ, ũmenye David nĩ erirĩirie mũno gwakĩra Ngai kĩgongona, no Ngai akĩmwĩra, we ndũkũnjakĩra. By the way, nĩ tondũ moko moko maku nĩ maitĩte nĩ maitĩte thakame nyingĩ mũno. Saimo, nginya ũmũthĩ kwĩ andũ matangĩtungata Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, Nĩ ũndũ me wa maũndũ marĩa ũtungata-inĩ mekĩte. ũyũ, no moko-inĩ mao Ngai ndangĩmahũthĩra kũringana na mĩtugo ĩrĩa moko mau marutĩire. Mara. Mara kũnyonga, mara Moko maya nĩ mohũthagĩra kũnyonga, no mũrathũkũma na mũrathũkũma namo. No mũrahenia andũ no namo. Mũrĩthi kũigĩrĩra andũ No moko. mũrĩthiĩ kũigĩrĩra andũ moko. Nyondo cia atumia ene gũtotia gũtotia na moko. Ti moko mau no mũrahũthĩra. Saimo, kwĩ moko ona mũroreri witũ haha, ona kiugo kĩa Ngai kiugĩte haha, tiga ndũkanahiũhe kũigĩrĩra mũndũ moko, nĩ tondũ ũngĩmũigĩrĩra moko rĩ, nĩ mũkagwatanĩra mehia make. Saimo, niĩ ndi Roho Mũtheru wa Ngai atani directĩte, ndigagĩrĩra mũndũ moko oro ũguo, tondũ ona kũmũigĩrĩra ũguo Ũguo na kũigĩrĩrwo ti wega. Ona Oro kũigĩrĩrwo ũguo. ti wega. Arabu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ moko marĩkũ mau marakũigĩrĩra, Nĩguo. tondũ no ũigĩrwo moko ma igũ, no ũigĩrwo moko ma ngoma, no Nĩguo. ũigĩrwo moko ma ũtharia, no ũigĩrwo moko tau kwanja ũngĩmenya mũhunjia waku nĩ gĩtharia, moko mau nĩ ma ngoma. Nĩguo. Mau ti moko mau, nĩ kũ ũkwamũkĩra roho ũcio. Angĩkorwo mamũkagĩra Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, Nĩguo. arabu nĩ ũigĩrwo moko ta macio rĩ, wamũkĩrithio roho ũrĩkũ? Amũkĩrithio roho mũru. Ĩĩ. Arabu nĩ ngũkũria haha thĩinĩ wa Bibilia, Simon, ingĩũka kũhunjia haha nduĩke ndiumĩte kwĩ Ngai, kumanagia na hau rĩ, wanyitanĩra wĩhia wakwa. Tũingĩũka hunjie maũndũ mataumĩte kwĩ Ngai, wĩhia ũcio we Simon wahe platform, twanyitanĩra nawe. Haiya. Ngũkũria thĩinĩ wa Bibilia haha. Ĩĩ, ona tũgũthoma nawe haha. Nĩguo. Twanyitanĩra nawe ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ, no ũrakarie Ngai. Nĩguo. Ndikuga ũguo, no nĩ wega kuga ũguo, nĩkĩo twenda kwaria maũndũ maya, Ĩĩ, nĩ nĩgetha wega kuga andũ ũguo. mamamenye, na nĩgetha kumanagia na hau rĩ, tũhote gũkinyũkithia andũ. Saimo, kĩrĩa hunjagĩria haha rĩ, andũ aya mamũkagĩra roho wakwa. Na nĩkĩo rĩu andũ aingĩ magĩkwĩra ũhoro wa Pastor Sam. Nĩguo. Nĩ tondũ thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ kũrĩ na connection yakwa. Nĩguo. Na kũhe kĩndũ caitani endaga nĩ gũconnect andũ na maũndũ marĩa matarĩ mega. Nĩguo. Saimo, ingĩũka ndute nguo haha, video ĩno ĩngĩrorerwo mũno. Ĩĩ, kora ĩngĩ ndima. Pastor ũmwe kũgũrũka e studio. E studio gwa Akaruta Saimo. nguo ciothe. Na akaruta nguo Haha ciothe. kũruta nguo. Ĩ hau ĩngĩthiĩ mũno tũrenga nguo tũgĩkĩgũra gũkũ, no ingĩũka hunjie kiugo kĩa Ngai gĩkũ ta gĩkĩ tũrahunjia haha, gĩgũteithia famĩlĩ cia andũ, gĩgũteithia mĩtũrĩre ya andũ, gĩgwaka maũndũ ma andũ, andũ matikĩendaga, tondũ andũ moragĩra maũndũ-inĩ marĩa moru. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũrehaga andũ hamwe. Ĩĩ, nĩguo. Tau Rĩu niĩ nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũtũrehete haha hamwe. Very true. Nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũtũnyitithanĩtie haha. Nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũtũmaga wĩrorere Pastor Sam na wĩtĩkĩre kũigua mabuta mataro make. Nĩguo. Na wĩigue mahunjio make tondũ Ngai nĩ agũconnectĩte na Pastor Sam. Nĩ tugire kĩndũ kĩa mbere, Ngai nĩ aheaga mũndũ kaba, mũndũ ahonoka. Na Saitani rĩ, nĩ amenyaga rĩrĩa twarathimwo. Ta thomera rĩrĩ, Deuteronomy 18:10. Deuteronomy 18:10. Hey, mathaa maitũ anga nĩ mathiĩte huru. Gũcokerithia maathani 18:10. 18:10. 18:10 rauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ ona kana mwarĩ kana ũkũragũra kana ũkũragũria kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi. Nĩkĩo ũrera Isiraeli ũguo. Kũhĩtũkĩria mwana mwaki-inĩ nĩ ta kũruta mwana waku igongona. Nĩ kũrutĩra mwana waku igongona. Sei mũndũ nĩ marutaga ciana ciao magongona. Tũgũtũra iga atĩ ũrerwo atĩ nĩ wachanjwo, na ũkahenia atĩ wachanjwo atĩ watinangio moko nĩgetha ndũkanarogwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo we connect nakĩo nĩ ũrogi. We wĩ mũrogi. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩna roho wa rogi. Na Saitani tugaga nĩ wa maheni. Koguo gĩkũya ndũkarogwo rĩ, already kĩrĩa weka rĩ nĩ kũrogwo. Arabu kwĩ andũ matwaraga ciana ciao mwaki-inĩ kũroga mwaki. Nĩgetha kumanagia akarutĩrwo magongona akanyitithanio igongona rĩa ngoma. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai nĩ arakaragio mũno nĩ ũndũ ũcio tondũ okũhe maũndũ marakaragia Ngai. Nĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ matige Ngai. Nĩguo. Ta rĩu rĩ, mũndũ wetagwo Saũlũ rĩ, gũtakĩrĩrĩria rĩngĩ ehĩtie tiga gũtugũthiĩ kwarahũra roho wa Samueli. Ũngĩmũkosti gĩkuũ. Tongĩrora mehia ma Samueli rĩ, mehia ma Saũlũ rĩ, na ũrore mehia ma Daudi rĩ. Daudi akĩrĩ mũndũ mwĩhia mũno. Ũthiĩ ũtare Daudi arĩ mũndũ mũũru, gĩtharia, mũũragani. No ũngĩrora wone Saũlũ rĩ, Saũlũ ehirie rĩhia rĩu tu. Tondũ Daudi ndathire kwa mũndũ mũgo. Daudi ndarongoirie Ngai ĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga okũhe ngoro yendete Ngai nĩ ngoro ya Daudi. Koguo Daudi rĩ ndaumire kwa Ngai. Daudi ndatigire Ngai. Onokorwo nĩ ehia. No Saũlũ rĩ arathiĩ kwa rogi, araiga rogi maninwo, agacoka agathiĩ kwa mũtumia thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere, Samueli wa mbere 28. Agathiĩ gwa atumia, agathiĩ kũgĩrithia roho wa Samueli. Na okũhe kĩndũ Ngai athamĩte thĩinĩ wa family nĩ rĩrĩa twahingũra mũrango ũyũ Saimo wa gũthiĩ kwago. Saimo ũmũthĩ ũguo tareke njĩre andũ haha. Saimo ũmũthĩ ũguo nginya Ngai nĩ athamire thĩinĩ wa Mount Kenya. O rĩrĩa andũ mathire makĩambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ cia mbũri kumanagia na hau. Tareke ngwĩre, ndĩrathire mathiko handũ hangĩ ndĩramaka. Saimo he karũrĩrĩ karahũkĩte rĩu. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twathire kũthĩnja mabũri mau rĩ, tũkĩarahũra ngomi iria ciarĩ na kũu mbere rĩ, nginya ũmũthĩ ciana iria tũraciara rĩ, Saimo cihanĩte o ta maguka macio, ciana itarenda Ngai. Ndathiĩ mathiko ciana icio marerire mũhunjia ũrĩa wathikanaga mũndũ ũyũ nĩ witũ. Okay. Ũreke rĩu tũthikane. Mũhunjia ndaririe. Makĩoya mũndũ wao magĩthiĩ magĩthika. Magũthika atĩa? Ũguo maigire nĩ wao. Rĩu tondũ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ rĩ, o rĩrĩa andũ matigire Ngai rĩ, makĩarahũra maroho maya rĩ, moregani rĩ, nginya ũmũthĩ ũguo nginya ciana iria tũraciara Saimo ituĩkĩte aregani. Ngũrũki. Nĩ ngũrũki. Ĩ tene nĩ ũngĩetire mwana waku mwarĩrie ũhoro wa Ngai na igue. Ũmũthĩ tũraciara ciana Saimo nĩ tondũ wa magongona marĩa twarutĩire tũkĩmaraihanĩria na Ngai, magongona ma gũthiĩ gũthĩnjĩra ngomi, magongona ma gũthiĩ kũrongoria andũ makuire atĩ cũcũ wanyu etĩtie kĩondo, etĩtie mũrĩngĩti wa gaki. Atĩ cũcũ wanyu nĩ aruĩte. Cũcũ wanyu nĩ aruĩte. Rĩu kumanagia na hau rĩ, mũgakĩruta magongona macio. Rĩu nacio ciana iria mũrĩciaraga rĩ, mũrĩciaraga ndu iruithĩtio nĩ ngoma tondũ kĩndũ kĩa mbere inyuĩ nĩguo irakorwo ciruithĩtio nĩ ngoma. Ciana iria tũraciara twanyitithanirie na magongona macio. Rĩu kumanagia tũgaciara ciana nemi tondũ kumanagia hau nĩ twatigire Ngai, tũkĩoya ngai ingĩ iria Ngai itarĩ ciatũteithia. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona nginya thĩinĩ wa Mount Kenya ona andũ makiugaga haha Saimo ithuĩ nĩ ithuĩ twatigire Ngai, Ngai ndangĩgũtiga. Ithuĩ tũgĩtiga Ngai nake Ngai kumanagia na hau rĩ agĩtweherera. Na Saimo tũtarĩ twatiga maũndũ maya na tũtarĩ twatiga gwĩka atĩ rũrĩrĩ rwitũ na ciana iria tũraciara Saimo itingĩhona tũtarĩ tũracokerera Ngai. Tondu andu marenda kuigua maundu maria ta ici cia iringike thie wike ũũ thie wike ũũ thie wike kwa Ngai Saimo gũtirĩ shortcut na mwĩrori witũ. Kwa Ngai ũgeragĩra njĩra ĩno na Ngai witũ agera njĩra ĩno. Ici nĩcio njĩra iria igĩragwo nĩgetha mũndũ arathimwo, no nginya ũgere njĩra cia ũthingu na njĩra cia ũtheri, tondũ Ngai we mwenyewe nĩ mũtheru. No ndũngĩthiĩ gwĩka magongona macio atĩ nĩgetha ũhenerie Ngai na magongona macio ma mbũri. Ngai angĩbatara mbũri na nyingĩ mũno, ona angĩthĩnja njogu, ona ngĩthĩnja njogu na wambui mĩcore, na ndangĩkũhe kau gaku kamwe kahĩnju. Rĩu kũndĩra atĩrĩrĩ, Saimo twatiga okũhe kĩndũ Ngai arakaragio namo nĩ maũndũ maya ma divination, witchcraft, kĩndũ gĩothe ũrathiĩ kũrongoria nĩguo gĩtarĩ kĩo Ngai. Kumana na hau rĩ, Ngai rĩ nĩ gũkweherera kweheragĩra. Ũmũthĩ famĩlĩ nyingĩ tũrarorera haha, iratũrora haha itirĩ Ngai. Na nĩkĩo kĩrari mũndũ aria atĩ nĩkĩ gĩathire na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ Ngai weherire kwanyu, nĩ Ngai weherire biacara-inĩ yaku, nĩ Ngai weherire kĩhiko-inĩ gĩaku, nĩ Ngai weherire mĩgũnda-inĩ yaku, nĩkĩo taumaga kĩndũ. No ũngĩcokia Ngai thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ gwaku rĩ, maũndũ marĩa marĩ mega rĩ, no magacokerere. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wanyitwo nĩ Saimo ndĩrenda kuga biũ. Ta thomera rĩrĩ Jeremiah 14:14. Jeremiah 14:14. Ke tũthiĩ ro rĩu 14:14 ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ndigana kũmarekia. Konja ndigana kũmarekia. Na nĩkĩ mekaga? Marathaga ndeto cia maheni, ũhoro wa maheni na rĩtwa rĩakwa, na rĩtwa rĩakwa. Alafu ndigana kũmarekia kana ngĩmahe kĩrĩra. Ndigana kũmarekia ĩno ĩraiga atĩrĩrĩ, ona kana ngĩmatũma. Kuonania atĩrĩrĩ Saimo, no njũke haha hunjie kiugo kĩa Ngai, no ti Ngai ũndũmĩte. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno, atĩ ona kana ngĩmarĩria, ona kana matiarĩirio. Andũ aya rĩ mararia ndeto ciao, andũ aya Ngai ndamoĩ, andũ aya rĩ tareke ngwĩre haha Saimo, ndui kana kwĩ andũ makahĩa na andũ matiĩtigagĩrwo ũũ, ona ti rĩu kũhĩa matu-inĩ gũkũ thĩ. Ta tu atĩrĩ Saimo, ngĩũka haha ngĩhenania atĩrĩrĩ, Saimo anjĩra na Saimo hĩndĩ ĩrĩa atanjĩrĩte, na ndiaragia na Saimo, ona Saimo angĩkorwo niĩ ũngĩthiĩ uge nĩ ngwĩrĩte na ndikwĩrĩte no njigue ũru mũno rĩ, atĩ Saimo anjĩra mũnengere 100,000. Taigua haha Pastor Sam tutareke tunde harĩkie ũnyũmĩrĩrie. Ona kana ngĩmarĩria mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni, ona ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ, ona mathara marĩa ona mathara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene. No ũcio nĩguo thĩna mũnene mũno Saimo, tondũ ũũ nĩguo thĩna. Njugaga atĩrĩrĩ haha Saimo, ũkĩaria haha rĩ, nĩ Ngai ũkwĩrĩte ũguo, nĩguo ũkiuga thĩ nĩ ĩrathira mweri wena rĩ, nĩguo Ngai arenda rĩ, nĩ mathugunda maku rĩ, kana nĩ kĩritho wĩnakĩo. Ũcio ona nĩ ũgũrũki. Hau hatirĩ ritho kana Ngai kana kĩ. That is madness. Nĩkuo ndaiga haha ũgĩtwĩra Ruto nĩ egũkua rĩ, nĩ Ngai ũkwĩrire ĩ. Ta imagine ũkĩigĩrĩra Ngai, ũgĩkĩra Ngai ciugo kanua atĩ Ngai arauga mũthamaki nĩ egũkua. Ngai arauga mũthamaki nĩ egũkua. Gũgĩkinya mweri wena rĩ, mweri 12 rĩ, nĩ gũgũkorwo na mũthamaki ũngĩ. Nĩguo niĩ Saimo niĩ ndirĩ mũthamaki ũngĩ njetereire. Niĩ ngoragwo na mũthamaki ũmwe, na nĩ okire nĩwe Kristo Jesu. Rĩu andũ arĩa metereire thamaki ũngĩ rĩ, nĩo mangĩhenio. Niĩ nĩ ndĩ mũthamaki wakwa, na nĩ okire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 1:7. Rĩu koguo rĩ, ciugo iria ciothe ndĩraria haha rĩ, ciagwo nĩ kũmbakwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũrenda njuge ũũ. Ĩhi ndũmĩrĩri ĩrĩa ndutaga rĩ, yumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Ĩhi ĩ ngoro-inĩ yakwa. Ĩhi nĩguo Ngai angĩenda njigue. Ĩhi kiugo ngĩhunjĩria andũ haha rĩ, nĩguo Ngai angĩenda njarie, kana yumĩte kanua-inĩ gakwa. Tondũ angĩkorwo Ngai atandũmĩte ũndũ ũcio ndĩraria haha, Ngai no akandũithĩria, no agakũrũithĩria, na tũrĩa ndũithĩirie ciana ciakwa. Aya nginya ciana ciakwa, nginya ciana, ai nginya ciana ciakwa nĩ ikarũithĩrio ũndũ ũcio. Na ũũ nĩguo thĩna mũnene mũno. Nĩguo ũngĩũka haha menya atĩrĩ, nĩ Ngai ũrenda njigue ũũ. Ĩĩ nĩ ma. Na aranjĩ ndorera haha rĩ, amba ũthime mũndũ ũyũ no akorwo ciugo ici araria nĩ ciake kana nĩ cia Ngai. Nĩguo tondũ ũũ nĩguo thĩna wa andũ. No kwĩka atĩ ũguo andũ a Ngai rekei tũtige kũhana thamaki. Thamaki nĩ ndĩmĩendete mũno, nĩ ndĩmĩrĩaga, no nĩ thũire thamaki kĩndũ kĩmwe, ĩtũraga yathamĩtie kanua. Yetereire kĩrĩa gĩgũka. Ndeteire kĩrĩa gĩgũka. Andũ angĩ reke tũtige kũhana ũguo, tiga kwĩmeria kĩrĩa wona. Cunguca. Nĩguo. Kiugo gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai. Mũndũ nĩ ndũmĩrĩri yake. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai no ende tuige ũguo. Thima kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte naguo ũnabii wothe nĩ ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩaria nja wa kiugo kĩa Ngai. Ingĩaria nja wa kiugo kĩa Ngai, menya kumanagia na hau rĩ, mũndũ ũyũ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yake kana nĩ kĩritho. Nĩguo. Ndũraga ndathaga ndũmĩrĩri cia gũthitũra. Nĩguo. Nĩ kĩritho kĩa ngoma. Ndathaga ndũmĩrĩri cia kũhũrithania andũ. Ndathaga ndũmĩrĩri hunjagie nĩgetha nĩguo nyamũkanie andũ, hunjagie nĩgetha family ciene ithire, rĩngĩ hunjagie nĩgetha maũndũ ma andũ mathũkane kumanagia na hau. Saimo njugaga kĩndũ kĩmwe na nĩ ngĩrĩkia. Niĩ nĩ hoyagĩra Ngai mũno atĩ mũndũ wothe ũgoka kanitha-inĩ ena kĩhiko. Gũtikanae kĩhiko kĩa mũndũ gĩgathira kanitha-inĩ gwakwa. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ wa ma. No kwĩ andũ anabii a maheni atĩ mũthuri ũyũ ti waku, mũtumia ũyũ ti waku, ka Ngai arĩ kũ we mũkĩhikania atagĩkwĩrĩte. He maũndũ mangĩ ũrabatara kwĩyũria. Saimo he maũndũ ũrabatara kwĩyũria tondũ kwĩ anabii a maheni na nĩ kũrĩ anabii a Ngai. Thura mũnabii wa Ngai. Tũthiĩ na mbere kana tũrĩkĩrie hau? Ngwĩciria no tũrĩkĩrie hau. Mawe mathagumie ciugo icio. Thomera ĩno ya mũico tu. Ezekieli 13:6. Ezekieli 13:6. 6. Okay. Ezekieli ya mũico tu. Ona ndikũmĩtenderia mũno. Ezekieli 13:6. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monaga. Ona ũragũri wa maheni. Ona ũragũri. Ũguo nĩ ũragũri. Matũ nĩ kũragũria maragũragia. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie. Ta imagine maigaga Jehova ekuga ũũ, Jehova araigire ũũ, na nĩo tũrameta third eye. Tondũ ti Jehova ũmareketie. Saimo ndiũĩ kana gwĩ kĩndũ kĩũru mũno ũrĩa tũraiga haha. Kũhenania na kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo tũraiga ti Jehova ũmareketie, nĩ ngoma imareketie, nĩ third eye imareketie, tondũ Caitani nĩwe wa maheni. Arabu nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhinga. Nao magatũma mehoke ũhoro ũcio mararia rĩ nĩ ũkũhinga. Andũ mageterera ĩ. Nĩguo. Nĩ kũrekire atĩ nĩ ũkũhinga. Onao ene rĩ, onao ene Saimo rĩ makamaka. Aca. Magaikara rĩ makĩhoyaga rĩ, okorwo nĩndaigire haha ngari nĩ ĩkũgwa. Ngahoya ũgũthiĩ mahoya-inĩ ngari igwe. Ngahoya ĩ. We tiga kũiga, we tiga kũiga thimũ yothe. Saimo ngahoya ĩgwe. Okorwo nĩndaigĩte Saimo nĩ megũtigana. Ũkahoya. Ngahoya ĩ. Rĩu Ngai ndaiguaga mahoya moru. Rĩu ũrĩa ũiguaga mahoya moru nĩ Caitani. Ũkona na kwahana ũguo rĩ, tondũ Ngai ndaiguaga mahoya moru rĩ, wona kwahanĩka ngari nĩ yagwa rĩ, ũmenye ti Ngai waigua mahoya mau, nĩ Caitani wahingia ũguo. Tondũ Caitani nĩguo ekwendaga. Ngai ndaiguaga mahoya moru. Nĩguo. Saimo hĩndĩ ciothe ingĩũka kũruta ndũmĩrĩri haha, ndirutaga ndũmĩrĩri nĩ tondũ wakwa. Njagĩrĩirwo nĩ kũruta ndũmĩrĩri tigetha niĩ nyonekane. Mũnabii wa ma arutaga ndũmĩrĩri nĩgetha ũthamaki wa Ngai guo mwenyewe ũgĩe na hinya na ũthamaki wa Ngai wonekane, no ti Pastor Sam onekane. Hĩndĩ ciothe Pastor Sam angĩonekana, ũthamaki wa Ngai ndũkoragwo hau. Ingĩaria haha ti tondũ wa ũthamaki. Niĩ Pastor Sam ndaria nĩ tondũ niĩ nyonekane. Ngai ndarĩ gatagatĩ-inĩ kau. Koguo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakwa na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gĩthandi aĩ, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya Caitani. Nĩguo. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Githĩ cioneki icio monaga nĩ cia tũhũ. Icio ti cia Ngai. Ningĩ rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranagĩra? Ũcio nĩ ũragũri wa maheni. Saimo ndũĩ kwĩ andũ Ngai. Saimo ni ingĩenda tuge ndĩ mũhonoku, ndĩrenda mbeca cia tuge Gacagua. Ma no ndĩcione. Ikosa gũka haha wĩkombũcĩte wega. Ngũka haha ndĩbange wega mũno. Ndĩronire Gacagua na ndĩroni wega nĩ Ngai. Wethe kĩũndũ. Ngari yake nĩ kũgũthwo na mahiga. Rĩu niĩ ndĩtũraga njugaga ndĩmũkore. Rĩu niĩ ndĩtũraga njũragia ona no njethe njethi. Ĩmĩringe ũrathi nĩ ũrahingire. Nĩ kuga ndĩraiga haha. Ma tondũ hingo ndĩrenda ti Ngai onekane. Saimo tareke ngwĩre, Ngai angĩgakwĩra nĩ ũgũkua, ona ũkĩhaha ũreherwo ndũmĩrĩri ya Ngai akwĩra nĩ ũgũkua. Ngai ndana kwĩra ũguo nĩgetha ũke wanĩrĩre haha. Ti ndĩronirio ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ ya Saimo. Kora Saimo tũtekũmenya na ti social media. Tondũ Jeremia hingo makĩaria rĩ, tatu ũkorwo nĩ gwakwo na social media. Wewe. Na Ezekiel tuge ũguo. Ona kũngĩakoretwo kwĩyumĩrĩtie anabii angĩ a maheni magetagĩrĩra ũrĩa Jeremia makũratha na makaumĩra mageka atĩ na nĩgetha ai ti Ngai wothe Ngai ataraũ back ti Ngai nĩ Saitani ũraũ back nĩguo no mũthĩ ũguo andũ aingĩ nginya mararatha marahũthĩra ritho rĩa ngoma kũratha maũndũ no ti ritho rĩa Ngai na harĩ korwo andũ a Ngai no tũhũthĩre ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũtĩo ti ithuĩ narĩo ritho rĩa Ngai rĩ tondũ rĩkuo rĩ rĩtuonere maũndũ na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũthamaki wa Ngai rĩ ũgĩe hinya nĩguo no ti ritho rĩa ngoma tondũ tareke ngwĩre andũ aya mahũthagĩra ritho rĩa ngoma na nĩkĩo ndaiga ũguo ũhoro wa kĩritho Saimo kũngĩgũka nginya mũndũ kwanyu akura gũkũ nĩ gũkuo no ti Ngai nĩ kĩritho kĩa ngoma nĩkĩo gĩeka ũguo nĩguo na andũ aingĩ maramena Ngai tũhũ no nĩ maitho maya thomera hau ndĩkie. Okay akauga atĩrĩrĩ githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete ningĩ rĩ githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũrĩire kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ũna na ũna no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai akoragwo Ngai akirĩte ũguo nĩguo no na inyuĩ mwekĩra Ngai ciugo koguo ti Ngai ũcio nĩ ngoma ĩmwarĩirie na Saimo haha nĩtũrĩũka kuga atĩrĩrĩ haha nĩtũrehe topic ĩno na nĩyo tũgũthiĩ nayo ũngĩhota kũmenya mũgambo wa Ngai atĩa na ũrĩa ũngĩmenya mũgambo wa ngoma nĩguo tũgũka na topic ĩyo rita rĩngĩ ũngĩmenya mũgambo wa Ngai atĩa na ũrĩa ũngĩmenya mũgambo wa ngoma nĩguo tondũ ũmenye ngoma nĩ aragia andũ aingĩ mageciria nĩ Ngai waria. Very true. Ĩyo nĩ topic njega mũno mũno na kana hihi ũmenye nginya ngoma nĩ aragĩria andũ na iroto ĩni mageciria nĩ Ngai tiga kĩ ona mũgambo nĩguo nĩ ta hĩndĩ ngoma njarĩirie rĩ ngoka hingo ĩyo rĩ akĩnjarĩria ngĩona ma ndatwarwo Lang'ata ngĩona mbĩrĩra yakunũrwo ngĩcoka ngĩona kĩrĩa rĩ ngĩona andũ meheria kĩoneki. Pastor Sam hau nĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo tũkahatenderia mũno ndikwenda ũharie thaa ici ngoma nĩ aragia nĩguo hau reke ũkanjĩra hĩndĩ ĩyo nĩngakũra hingo ĩngĩ. Pastor Sam andũ agacoke kũra mũno ndikũra ndĩrekĩra video nginya cia andũ ngonaga andũ makĩũria Pastor Sam kũu ndikũra ĩtiguo nĩ kũrĩa ndarĩ busy hau hanini nĩwe nĩ thomaga nĩguo na tũmaũndũ tũingĩ no nĩ tũgũka kwaria wiki ĩno ĩngĩ tũrĩa ndĩrekaga nĩguo na Sunday Ngai angĩtũteithia tũhote gũka live nĩ tũgoka na tũngĩkorwo tũgũrĩte indo citũ rĩ nĩ ndĩrahoya Ngai na nĩ njũĩ Mwathani egũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩguo na nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ andũ matũthikagĩrĩria haha andũ Ngai amahete mũrigo wa kũrũgama na wĩra ũyũ wake Ngai atũhe getagwo gatwĩ ka yellow box euro box ĩyo na waigire nĩ mbeca cigana yellow box nĩ 150 nĩ 150 nĩ njũĩ andũ mũndũ ũmwe haha tu no ahutio nĩguo atũhe nyamũ ĩyo Very true. Tũkage haha na ĩhote gũteithia andũ aingĩ mũno tũrũkaga haha tũkarĩria andũ maũndũ maingĩ ta iroto tondũ niĩ ndĩna iroto ta 70 thĩinĩ wa thimũ yakwa itahotete gũcokia nĩ tũgũcokia ci haha thimũ-inĩ koguo na andũ arĩa mũkoretwo mũkĩnjũria haha ngona mũkona ndigũcokia tondũ ndabangĩte twoka haha tũke twarĩrie iroto icio haha tondũ tũtindaga tũkiuga ũguo koguo na tondũ andũ a Ngai niĩ nĩ njũĩ Simon aregere nĩ kwaria ũguo nĩ tũgiĩkaga nĩ kanyamũ kau rĩngĩ na rĩrĩa tũkaga haha tũhoyaga kene na rĩngĩ mwene tũgakombora tũgakombora 5,000 nĩ wega andũ maka 5,000 5,000 na rĩngĩ mũndũ ũcio agakorwo atakĩrĩ ho na rĩu ngĩ no aremwo nĩ kwaria haha rĩrĩa ũngĩigua no ũke ũtũrĩhĩre kanyamũ kau rĩngĩ kamũira ũtũgũrĩire rĩ ũkagũrĩte rĩ no ũke supportage Simon by the way ũkamwĩra rĩu ndage support wiki ĩno Pastor Sam oke rĩu nani ngĩkombore kanyamũ kau ithe to tũgĩthiĩ ũguo na mbere no handũ ha gwĩka ũguo rĩ nĩ tũkũgĩa na andũ a Ngai aya gwĩkinya mweri wa 7 nĩ ndathire haha ũguo nĩguo Mwathani akorwo atũhete amen in Jesus kau na nĩ tũkũhota gũthiĩ live na tũhote gũteithia andũ aingĩ toniĩ ona hunjia arĩa angĩ moka haha rĩ magoka magathiĩ live na makahota gũteithia andũ arĩa angĩ nĩ ma Pastor Sam tondũ nĩ tũkaga rĩmwe haha tũgageterera gakaga gũka nĩguo maũndũ marĩa tũgeragĩra rĩngĩ tũgĩka memerekia nyamũ ici rĩ nĩ maũndũ maritũ no rĩngĩ Ngai akĩrĩ ona hinya tondũ no njugire nĩ gathabarĩ nĩ thabarĩ nĩguo nĩ na Mwathani Ona gũtũkinyia nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ atĩ oneo Eurobox ĩna mũndũ ũrĩa wĩnayo na amĩrehe nake mwathani amũrathime na mũingĩ na amũhingũrĩre mĩrango. Amen. Na amwĩkĩre mũrigo nake arathimwo oke acokie ngatho haha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Thank you muno Pastor Sam. Nĩ ngenaga mũno nĩwe by the way. Na nĩ njugaga nĩ ngenaga nĩ Ngai gũkũrehe platform-inĩ ĩno. Tondũ nĩ menyaga kiugo kĩrĩa twaragia haha rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarĩ na ũndũ ũngĩ behind. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga kiugo ena expectations ingĩ. Toguo twathoma andũ acio anabii acio a mathara a kĩritho. Ĩĩ acio marathaga makĩroraga mũhuko wa mũndũ. No niĩ ndirĩ ndona tũkinyĩte hau nawe. Tũkaga haha tũkaheana gospel pure tũkohegia andũ maũndũ maya megiĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho na andũ nĩ akenu mũno. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ hihi nĩ kũrĩ andũ angĩ matagĩtĩkanagia na ithuĩ rĩ, ngwĩciria no ihinda rĩao rĩa gũtaũkwo nĩ maũndũ macio rĩtarĩ rĩrakinya. Aca nĩ gĩtambaya Caitani akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa ũthiũ wao gĩkagiria mone ũtheri. Koguo akĩenda matuĩke nduma-inĩ. No gĩtambaya kĩu gĩkehera rĩ nĩ makona ũhoro wa ma. Ona ithuĩ hĩndĩ gĩtambaya kĩu gĩakoragwo gĩ ithuĩ-inĩ witũ tuonaga maũndũ me ma kawaida. Ĩĩ nĩguo. Na ngwĩciria nĩ mwakĩigua ũguo na ti wega gwĩtĩkĩra atĩ ũtũũre ũthiĩkĩtwo maũndũ mamwe nĩ caitani tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkagũkĩrwo rĩ ngwĩciria nĩ ũkonaga ũrarĩ kũndũ kũnene mũno mũno mũno. Nĩguo. Ta rĩu niĩ kwĩ maũndũ menyaga ngakora he kaũndũ ndamenya na ndiroĩ nginya ngarigwo ndĩrasurvivaga atĩa. Nĩ ta ũkoretwo wĩ handũ gatagatĩ ka oragani ũgacoka ũgakorwo nĩ wauma ũtakũmenya mũndũ agakũria Ngai we nĩwe nĩ haha harĩa uma we. Nĩ ithuĩ ndũkoragwo ũmakĩte mũno ũkarigwo Ngai ũguo ndarĩ handũ ta hauma. Ĩno nĩ grace ya Ngai ta maka. Nĩguo nĩguo nĩguo. Ma grace ya Ngai gagũkua tu o ũguo ũkahingũka maitho ũgakena mũno. Andũ matige kũignore maũndũ maya twaragia gũkũ. Niĩ Simon njugaga atĩrĩ na mũrori witũ. Niĩ handũ ha njokio ira rĩakwa rĩ nĩ kaba itangĩkorwo kuo. Nĩ rĩũru. Rĩrarĩ rĩũru mũno. Nĩguo. Mũcukani na hinyĩrĩirie na njĩra nene mũno. Niĩ kĩndũ tũrĩoka kwaria haha thayũ ndaũiguaga na andũ. Nĩguo. He ndatarire ngĩona niĩ ndĩrokire kũgĩa thayũ mĩaka ĩtanyihĩire 5. Kuma ndaciarirwo. Nĩguo. Ndũrĩte hinyĩrĩirio nĩ maũndũ nyumaga maũndũ-inĩ maya moritũ-inĩ maya ngathiĩ moritũ-inĩ marĩa mangĩ nginya ngarigwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ kawaida. Niĩ karĩ nĩ ndaciarirwo ngeragĩre thĩna ũyũ wothe na moritũ-inĩ maya mothe. Ngĩcoka gũka nĩguo ndacokire gũka kũmenya nĩ mbara cia kĩroho na ngĩrũgama mwanya-inĩ na ngĩrũa mbara icio. Rĩu nĩ nguga atĩ mwathani nĩ anduĩte mũtoria hamwe na andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Thank you mũno Pastor Sam. Asanteni sana eroreri itũ nĩ tũmwendete mũno. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkĩenda kwaranĩria na Pastor Sam nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Ũhoro wĩgiĩ deliverance nĩ gũkorwo na deliverance every Thursday kũrĩa kanitha-inĩ wa Pastor Sam na njĩra atĩ kanitha wake nĩ kanitha wa Ngai. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ deliverance nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda gũsupport kanitha kũrĩa Pastor Sam ahunjagia na njĩra o yothe nĩ twagũrire itĩ na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũmaũndũ tũrĩa tũnini twatigarire tũtakoretwo tũkĩgwetanga ũguo. Rĩngĩ Pastor Sam nĩ anjĩraga ndige kũgweta mũno maũndũ macio no nĩ nyonaga nĩ wega tondũ no wega mũndũ ũngĩkĩigua nĩ akũhota kũruta wĩra wa Ngai tũtikamũhingĩrĩrie. Mũndũ ũngĩenda kũrũgama na kĩgongona kĩu feel free to do that na tugaga ti kũringĩrĩrio ti kũrathimicwo tũtirakwĩra atĩ atĩ ta rĩu nĩ twĩkĩraga terazo tũtirakwĩra wĩkĩre terazo atĩ nĩguo wone wĩra atĩ gũra nĩ kĩgongona kĩu wahanda. We are not forcing you. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho na mũndũ ũramenya gĩtũmi gĩa kũruta wĩra ta ũcio ũcio nĩwe twĩraga ũngĩigua wĩna thirĩ rĩ ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Tiguo Pastor Sam? Nĩ no ĩke ũguo. Thaa ici he kaũndũ gakoretwo gagĩtũgia mũno. Andũ CCI moja thirĩ nĩ moĩ. Andũ a area nĩ maregire gũtũhe sewage. Caitani aroga mũno na kanitha. Nĩũĩ ndathomire twathomire mwaka mũgima tũtarĩ kĩoro. Rĩu ningĩ twoka haha twaka cioro. Caitani ningĩ no ararũa hamwe na ithuĩ na sewage. Imagine andũ othe manyitanĩte makarega gũtũhe sewage. Koguo ithuĩ tũtitĩrĩire sewage kwa mũndũ. Ĩrĩa ĩratũcost rĩu kũruta sewage ya kanitha-inĩ kũmĩtwara nginya harĩa irima rĩrĩ. We? Na nĩ process ngoretwo ndĩ process ĩyo na nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Nĩguo. Rĩu koguo kau nĩko kaũndũ karĩa kakoretwo gagĩthiĩ na mbere. Twenjete irima, tũtirĩ sewage. Na ithuĩ to mwe to hathondekwo ĩtagwo biodigester kana ĩtagwo atĩa? Nĩ hanini tondũ nona ĩ bara. Oh. Rĩu ithuĩ tũtirĩ twekĩte kĩwanja gitũ gĩothe, no kĩho sewage ĩho, tondũ nĩ njarĩtie na kanjũ. Rĩu nĩ gwĩkĩra tu tũgwĩkĩra. Okay. Already nĩ applyĩte. Rĩu nĩ gwĩkĩra tũrehe tinga, tondũ nĩ handũ hanene hatangĩenjwo nĩ moko rĩ, Oh. nĩgetha tinga yenje ĩtware nginya harĩa Nĩguo. harĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo ũguo ũraiga mũndũ ũngĩenda gũtũ support na njĩra ya mũthemba ta ũcio, Nĩguo. ĩĩ, uige na niĩ kĩheane. Nĩguo. Kĩanjokia ti heane, kĩanjokerie Ngai ngatho Nĩguo. nĩ tondũ wa ũguo anjĩkĩte. Very true. Hana aigire nĩ ngũcokeria mwathani ngatho ona mbere ahete Samueli. Ona no ũcokerie Ngai ngatho ũtonete wĩra, wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũkũhe wĩra, tondũ Ngai ndahenanagia. Twĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Thank you, Pastor Sam, nĩ ũkũheana namba ya thimũ. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩa Umoja nĩ ũkũmwĩra ũrĩa angĩũka na ũtũhoere nĩgetha tũkĩrĩkie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608. Njokera rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608. Tũkoragwo harĩa kwa maĩ umĩte na Kangundo Road, ũkũingĩra stage ĩtagwo kwa maji, twĩ kĩanda wa kwa maji police post. Wĩ hau nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ kĩnene mũno, na ũngĩingĩra hau thĩinĩ nĩ ũkuona kanitha. Eroreri aitũ na athikĩrĩria aitũ mwatũteithĩrĩirie gwaka kanitha mũthaka mũno wa mahiga, koguo twĩ hau thĩinĩ. Ũngĩbatara nĩ deliverance, inyuĩ mũrotaga mũkĩiywo ibeti cianyu, mũgĩitwo tukũ, ũkona nĩ ũrĩte njĩra, ũkona nĩ wateire indo ciaku, ũka mũthenya wa Thursday na nĩ tũkũhoya hamwe, na ithuĩ tũtiĩrĩhagia kĩndũ, no ũkorirwo nĩ Ngai ũracokeria Ngai ngatho. Koguo tũrĩ magongona twĩtagia kĩi tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno Jesu nĩ tondũ wa andũ aya mũthamaki matwĩrorera, aya maikara thĩ mũthamaki matũthikĩrĩrie. Mwathani, we kiugo gĩaku kiugĩte nĩ ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ, mahingĩrie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugĩte mũthamaki nĩ tũkaigĩrĩra arwaru moko na nĩ makahona. Mwathani, kwĩ andũ maratwĩrorera rĩngĩ nĩ arwaru thaa ici, Ngai tũigĩrĩra moko mao thĩinĩ wa mĩrĩ yao, na nĩ twandĩkire rĩu mĩrimũ ĩno ũmai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ kwĩ andũ maratwĩrora mwathani maremetwo nĩ gũtiga njohi, angĩkorwo mwathani nĩ wandeithirie no ũgĩkũma roho ũcio wa njohi kuma ndĩkĩno, Ngai ndakũma roho ũcio wa njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mũthamaki njohi ĩmarege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa andũ maratwĩrora me Amerika na mwathani matirĩ maratathi na nĩ gũkoretwo na guoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, we Ngai watũmire Joseph agathamaka mũthamaki Misiri, rĩu ndatha reke Amerika ĩmetĩkĩre, reke mĩrango ĩyo mũthamaki ya maratathi ĩmahingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarũa na kĩrĩa gĩothe mũthamaki kĩrũaga hamwe nao, kĩrĩa gĩothe mũthamaki kĩnyitĩte maratathi mao, ndatangatha rĩu mũthamaki kĩrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarie financial breakthrough, nĩ ndarie gũtherema kwa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa kwa gũtahikagwo mũthamaki na gũtahikanagio, rĩu twatuanga mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũigĩrĩre iroko ciao moko na twatangatha rĩu mũthamaki nĩ gũkũhikwo na nĩ gũkũhikanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ acio matarĩ mawĩra, mũthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ mĩrango ĩyo mũthamaki ya mawĩra nĩ yamahingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo nĩ thũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ twagĩtheria, twandĩka maũndũ mangĩ merũ mũthamaki ya nĩ atheremu, mĩrango ya wĩra nĩ yamahingũkĩra. Roho wothe wa kũmeconorithia nĩ twaũnyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa studio ĩno mũthamaki nĩ twamĩrathima. Ndarathima Saimo hamwe na aruti ake a wĩra hamwe na famĩlĩ yake. Mũthamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa Euro box ĩyo mũthamaki ĩrabatarania thĩinĩ wa studio ĩno. Mũthamaki nĩ twaiguithanĩria atĩ gũgĩkinya mweri wa 7 mũthamaki nĩ ũkũheana. Hutia mũthamaki andũ aya, andũ arĩa Ngai wamũrĩte na nĩgetha marũgamage na wĩra waku mũthamaki. Rĩu marahũre, hingũra mĩrango yao mũthamaki, marathime. Ndandikĩrĩra moko mao mũthamaki nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrathime Ngai nĩgetha ũthamaki waku ũthiĩ na mbere na gũtĩo na gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima mũndũ wothe ũratwĩrora na kuma ndĩkeno Ngai ndandikĩrĩrio tũrĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twehitha na nĩ twarega na maroho mothe ma revenge na twatangatha kuma ndĩkeno Ngai gũtirĩ indo citũ, gũtirĩ ũtonga witũ, gũtirĩ indo citũ mwathani ikuonwo na ikũhutio nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa Kristo wairigĩire Job, ũguo nĩguo mũthamaki twatangatha nĩ ũirigĩire ciana citũ, nĩ ũirigĩire ũtonga witũ, nĩ ũirigĩire mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarie kaba thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na twandĩkĩrio tũtikumĩra kwago, tũtikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri. Nĩ twethiũrũrũkĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na twatagatha gũtirĩ third eye ona ĩmwe gũtũbuata rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maitho mothe mogo, maitho mothe mohoragũri, maitho mothe mauganga, nĩ twamamunya na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ĩndĩ twarekeria ritho rĩaku Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩ na mbere na kũguũria maũndũ marĩa manehithania thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mũthamaki ithuĩ tũtikwambarare, ĩndĩ rĩtwa rĩaku na ũnene waku mũthamaki wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima andũ aya. Amen, amen, amen. Thank you so much, Pastor Sam. God bless you so much. Erori itũ nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni. Amen.